anyue gikeno kia Ngai kiria kiari thiini waku, anyue wathekaga. Atumia mwe ha mareire tu matheka, ni ara matheka no tha ici ndathekaga tondu uria manyitanire nake makuhaniriria handu haikire mundu ahikire gitunguru ni wau o riria mwakuhaniriria ukanjia ki kurira ira ucio ngi ona ko wa gitunguru pole ewe yethere gikeno ngugi gitunguru ngietha gitigakugie muno gikagio mai-ini menya gathuri kau kani thakame ya Jesu ugaikia kana niwo kweheria stress ciako etha uria utegucoka kurira ira ucio muriganitie wetiga gucoka kurira we ginya ndithe beno no urarira ginya haha tukiaria urauga atiri no ria hana ngomeria yako nikio ni tatindanagira na andu othe ati no ginya mangenerere kuri mundu kurakona ati na ria tita ngomeria ya hene mwana kegithe ndia hana uguo. Nigwenda kumugeithia oro ringi hamarito makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja. Jesu Kristo na ni twi ndugu nene muno ni tondu wa ukihonokia ono ngoro ndingigitwo ndiho ni wega kwiyari uria mundu ekite atia I mean nduvia ndirari horo wa nduvia we no uraihuria maundu mauma na ni tondu wa wega wa Ngai ni hetwo kawira kanini ndutaga kuria gwa Kameme muthenya wa Sunday tabara itagwo kwibanga yuka kuma thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 cia utuku ku ni kuo ndibangaga. Ni mwiragira kwibanga mundu anona kwibanga guoko iguru aikorwa anona kwibanga ni muonaga riu ri gitumi kiria gitumite njuke thiini wa gikaro giki njukite ni tondu wa nyina wa ng'ang'a. No ni ndikire muciaro wa gukurari tondu gwitu ni kundu gwitagwo Kimende na haria kianda handu hetagwo Kabunge ku ni kuo njiaritwo na ku ni kuo gwitu mucii. Na gitumi kiria giukite njuke thiini wa gikaro giki ni mutumia ucio witagwo nyina wa ng'ang'a. Na nyina wa ng'ang'a ona ndiuma ritwa make official make bandi ni tondu ni rita riakwa ria keri gukorwo ngimuona. Ngugi uyu rugamite ha wa Karanja ri maundu ni macenjirie tondu riu mundu wina thimu itagwo smartphone. Mundu wina thimu itagwo smartphone tokoka haha ukana uguo one uguo mundu wina karaha dadi mundu wina thimu itagwo smartphone. Riu ni akoragwo na mweke ati no ahingure TV yake thimu-ini kwa muhiano maitu touga smartphone geria ndukanege undu ni muritu utekete atia tageria maitu ga smartphone geria smartphone ore ni ageria ndageria oku undu ni muritu na riu ni akatia touga ringi smartphone uga ringi smartphone ni amenya riu smartphone mundu wina thimu itagwo smartphone. Riu hena kindu kingi gikoragwo thiini wa smartphone kindu kingi gitagwo YouTube maitu toiga YouTube YouTube uga riri YouTube murairu he nake ni ageria. Riu mundu wina thimu ya smartphone ni hari kindu kitagwo YouTube mundu no ahingure TV yake hau na ahingura TV yake hau aragiria andu na akahutia miture andu ingi muno turakwo ngioteteka. Riu mwanake urugamite mbere yanyu etagwo Ngugi wa Karanja ni ari TV yake etagwo Ngugi wa Karanja MCTV na ikoragwo YouTube. No ndakwira thengia mau mothe hena kawira kangi njikaga atia ndutaga. Riu ri thiini wa YouTube ya Ngugi wa Karanja MCTV ri ni turi na maundu twikaga nigetha kuhutia miture andu ingi muno tora kungihoteteka. Kwa muhiano maundu maria tutaga gwika ni gucenjeria andu miturire aria tungihota aria mena thina aria matukinyirira na tugathie aikorwo mundu ena thina tugathie tugeka rugano rwake tweka rugano rwake Ngai agituteithia tuone uteithio ringi tukamuteithia aria tungihota na muno makiri ithui ta YouTube ino ni gwakira twakagira andu manyumba. Riu ri hindi iria turakorwo tugiakira andu manyumba ri ni turingagiriria andu aria maratwirorera Ngai angimateithia giko Ngai ni amahete uhoti mangihota kuona mundu wina thina no mamuteithie kwetukira ithui. Na riu kira gitumite tukia guku ri tondu hena mundu utwiragira bururi wa Ruraya na agitwirira bururi wa Ruraya ri aki-identify mundu angienda guteithia na mundu uria angienda guteithia ni nyina ng'ang'a ni mutumia uria rugama nyina ng'ang'a andu makumenye
nĩ mũtumia ũrĩa etagwo nyina ng'ang'a ũcio mũhũrĩre irũhĩ karathi amũ identify rĩ ithuĩ wĩra witũ agĩtwĩta tugoka na resources citũ tukanyitanĩra nake tukahota gwaka mũciĩ ũcio na tukahota kũrĩkĩrĩria tũrĩa kũngĩhoteteka. Rĩu tuokire gũkũ atĩa? Tuokire gũkũ kũhetũkĩra mũtumia ũcio atũhũrĩire thimũ agĩtũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Arĩkia gũtũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩũka tũkĩambĩrĩria mwaka ũrĩa mũrona wĩ harĩa, tondũ nyina ng'ang'a nĩ abataraga gũteithio. Nĩ abataraga gũteithio kana ndabataraga? Rĩu hĩndĩ tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ona ni ndiokire ngĩtũma mabundi makwa tukĩmera mageke nyũmba ya rumu 3 na mamwakĩre riko na kĩro na bafu. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkũ nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa wĩtagwo nyina ng'ang'a, tondũ nĩ tuhotete kũmwakĩra nyũmba ya rumu 3. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Nĩ tuhotete gũkorwo tũkĩmwakĩra riko rĩega. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Na rĩu nĩ tuhotete nĩ tũgũcoka nĩ tũmũhete kĩoro na bafu. Rĩu nyina ng'ang'a mũciĩ wake ti mĩciĩ mĩingĩ mũno haha itũũra-inĩ ĩringanĩtio na mũciĩ wa nyina ng'ang'a. Nĩguo kana tiguo? Oya iguoko tũrathime mũtumia ũrĩa. Ũka haha ũrathimwo. No ikare haha mbere we nĩwe mũgeni wa gĩtĩo. Ũka haha ũguo. One ũguo. Wĩ ũmie. Ona ũkone twagwakĩra haha tikua ndũngĩona mũndũ, no one mũndũ no hike Ngai akĩrĩ kuo. Kana atĩ andũ aitũ. Ngai nĩ atĩ atangĩka. Rĩu oya guoko tũrathime mũtumia wĩtagwo nyina. Na gĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke. Oya guoko wega. Nĩ kwĩna andũ matoya nĩ tondũ nĩ mahithaga ithitũ njegeke. Ugai Ngai aromũrathima. Ngai aromwĩka wega. Ngai aromũikia mbere. Ngai aromũtwara kũnene. Mwathani arorũa na thũ ciake. Na mũtumia na ciana ciake cituĩke cia gũthiĩ kũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tondũ ndĩrenda twambĩrĩrie rĩ nĩgetha twambĩrĩrie tũgaikare mũno rĩ. Geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie mũno. Rĩu nĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmire tũke gũkũ. Karibu sana thĩinĩ wa igongona. No kĩmũrie maũndũ maku mahana atĩa. Mũtiĩrĩga kwaria akorwo kĩhiko-inĩ mũrie mũthee mũratũrana nake atĩa. He handũ mũrona ta mũrathiĩ. Ũkamũrangia ciũrĩte irĩkũ. Rĩu hena mũndũ ndĩrenda kũhe rũtha. Angĩkorwo warigania na mũndũ ndanakwarĩria na ndanakũgeithia, ehera hau. Mũndũ ũcio ti mũndũ mwega, mũtingĩteithania. Neighbor waku nĩ akũgeithia. Angĩkorwo neighbor waku nĩ akũgeithia guoko gwaku igũrũ ũguo. Angĩkorwo neighbor waku nĩ akũgeithia, oya wega. Angĩkorwo nĩ akũgeithia, we ndũnageithio, oya wega ũguo. Na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akũgeithia rĩ, mũnyite guoko ũguo, mũnyite guoko ũguo. Kuoya igũrũ, kuoya igũrũ ũguo, kuoya igũrũ ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Ageka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkũringithio. Tondũ kwĩna andũ matonagio ndirie nĩ gwĩka atĩa. Koguo rĩu nĩ tũrĩega rĩu maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu tũtigũikara haha mũno tondũ tũkire nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Tondũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiguanagĩra tha Ngai nake nĩ akamaiguĩra tha. Andũ arĩa makundanagia tũmaĩ ona mũthenya ũmwe no mageka atĩa. Can you imagine mũtumia ũgwĩtwo nyina wa ng'ang'a ũyũ atĩ arakagĩrwo. Ngĩoka hĩndĩ ndokire mũthenya kuona harĩa mwaka ũkinyire ndamũragia ũrakĩrwo nũ. Ona rĩu thaa ici rĩu tiga nĩ nĩoĩ ndamenyete nĩ maramwakĩra. Uga Ngai nĩ eka maũndũ ma kũgegania. Karathi ngwenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ngoro yaku gũkorwo wĩna ngoro njega Ngai nĩ aririkanaga na akarĩha wega wake. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha. Tondũ Ngai nĩ atũraga. Ndũngĩhanda mbembe ũkagetha kĩ? Ndũngĩhanda wega ũkagetha kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩa rĩngĩ. Atĩ nĩgetha mũtumia ũyũ kũmenyekane atĩ Ngai nĩ amũririkanĩte, na nĩkĩo gĩothe tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũtuĩke aira atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania. Ũndũ ũmwe toguo ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ ndanakĩrwo nĩ mũriũ ũrĩa aciarĩte, arakĩirwo nĩ andũ ataramenya. Niĩ ona niĩ nĩ hoya mũthenya ũmwe ona niĩ Ngai ũkandũmanĩra. Ĩro ũcio ũngĩ ona niĩ no nyende Ngai andũmanĩre. Kana atĩ andũ aitũ we no ũthũre gũtũmanĩrwo. We no ũthũre gũtũmanĩrwo. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda. Na ndenda kũũmĩrĩria mũndũ wĩ haha. Mũndũ ũkoretwo akĩhoya Ngai. Ihoya rĩaku no wone tarĩ rĩakinya, no mũthenya ũmwe Ngai no arĩrĩcokia. Mwana ũcio tũraga ũthaithaga Ngai nĩ tondũ wake, anyuaga njohi agakũgia, Ngai nĩ aiguaga na no amũcenjie. Mũthuri ũcio tũraga ũhoyagĩra, Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũcenjia. Angĩkorwo nĩ nyina ng'ang'a ũrũgamĩte haha, arakĩirwo nĩ andũ atoĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuuga ona ithuĩ tũkĩte haha Ngai no atũtũmanĩre ona andũ tũtoĩ moke matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Ũrakua ngoro nĩkĩ? Urate mwĩhoko nĩkĩ? Ndũgakue ngoro na Ngai tondũ Ngai nĩ akoragwo na kĩhoto, na mũthenya ũmwe Ngai no agoka gũkũhe kĩhoto gĩaku tondũ Ngai nĩ wa ihinda rĩrĩa rĩngĩ.
mutikana kue ngoro ni gwika wega ahekorwo uturaga hoyaga Ngai muthenya mwe gakuririkana ndukanate mwihoko mahoya maria mothe uturaga hoyaga Ngai muthenya mwe mithenya umwe Ngai no akamahingia o njira ria akagera o ria akahutia undu mubati kumenya ni ati Ngai no ageka maundu ma kugegania tondu Ngai ni aririkanite mutumia uyu mwathani arogocwo koguo ndugakue ngona ndukanate mwihoko ndenda kumumiriria ndimwire o uo mutumia ararikanirwo ni Ngai onawe no urikanwo ni Ngai aguikie mbere maundu maku matuike ma gucenjia riu nyina ng'ang'a riu mucii wake naguo haria nyumba ya rumu ithatu nena riko na kioro na bafu na gwake nja hena kagoto tuguita hau gukuguo ndoro arionanaga nayo enda hurira Jesu ni tondu wa uhoro ucio ndoro arionanaga ni tondu wa ki wa kwenda riu mbere atwikite maundu maingi muno nigwenda gwita munene wa itura riri oke atunyite ugeni thiini wa gikaro giki tutigũikara muno tukurina ndeka nini muno oke atunyite ugeni nigetha twote guthii hau hangi tuhurire Jesu ruhe gioka gutugeithia karibu sana oke atunyite ugeni na nitugukena muno twakuona karibu sana nagatira karibu na nokire muriega ni afternoon kana morning afternoon ni afternoon ni urora ni nguonete ni urora riu ndurathikiriria ni njitagwo Teresia Njeri na ni assistant chief wa rugongo ruru na rugongo ruru itagwo Nyamuthanga sub location na itura riri itagwo Nyanjogu uranjirite ni kanyungu acaga kage guku itagwo Nyanjogu na ithuĩ tutiri na ciugo njiganu iria tungiheana umuthi tondu ona thiguku tutamionete niturite ithuĩ niturite wakiboiko rauga aca ukainia mutwe anga guku kwi andu mena makoro andu amakoro mwikuo andu amakoro mwikuo na matarakiaria ni nyina ng'ang'a riu tigo guo rauga uramwita nyina hau ni unjui ndorokita waku ni araugire ndanjui no ni hari mwanake wake witagwo ng'ang'a ng'ang'a hau ng'ang'a ni muturi na muikari wa itura riri na muthikirire uria nguga mugikuyu augire atiriri mwana wikio ni mwahura muhuri uguo no to wikio kia ng'ang'a ni mwe Ngai ni arariha ucio na miaka igana ni murika wa mwanaka wakwa miaka 22 ithiete muno ni arihwo ni undu wa wega wa mwana ucio so we haria no arute wira ucio na tutikwaritie nake ati mwana ucio ni aramuguragira cukari agitura nduthi ndathomire muno haria kinyire hanini ri ni arutire kosi ya gutura nduthi na ndari arara na kuu aramikaga shuane mwana barabara ni hindi ithuĩ turagia ni ainuka na nainukiria cucu wao gacukari na cucu wao ndi mwakinja ati atigagirira ni amenya cucu rutindire wega na ni ndoka ni arihwo Ngai ni arihaga ni tukumuturira ithuĩ ni turaiguanagira tha o uguo na ithuĩ itura ritu riagwo umwe witu wa igwirwo tha ni turaiguanagira tha tarekei ndimurie korwo ni mundu woririo ri tuge haha haitu mugiuka ni mwahituka cukuru irio haria rugongo itagwo Gathima primary kana secondary cinyitanite hau hangiacamanirio na mundu orio atiriri tariu uguo na kiuria kiu no ngugiikia no mungienda akirwo nyumba no mu sana ndige kiu ni kiritu muno no mungienda agurirwo itangi riu mbura irauraga itige kuura agie na handu atige guthie rui wakiboiko ngegwire ni wei ungegwire ni wei ona ni ngegwire ni nie no thiini wa rugongo ruru rwitu ni muwi wega piu ati twina andu mekuo methi gitiguo mekuo na methi na he muthuri ngo explainire rugendo ruu rucini ndanoka ni ndandirikana haria tuma nake ndamwira atiriri guku gwitu ni kwega muno ni kuhetwo handu ha kwaria kana kunyitana ugani kuri andu me guku gwitu ni gukuraga macani ageni aitu gukuraga macani ukakura mboga cia mithemba yothe ugakura nduma cienda citu ni njega muno cia nduma ona na hake andanda ri na hake andanda na ha rugongo ri ni hakuraga kahua rugongo ni gukuraga kahua koguo ngungitaranwo gwitanwo atheni ri no kwagwo ithe tiguo tondu gutire mundu utangihota kwiraria na mutu
no kuri maundu mariho kwi maundu mariho maturaga mathinagia mundu ngoro yake na ndu wa macio ni atiriri guku gutire mugunda uragurirwo kwi mugunda uragurirwo andu akameme nyina ng'ang'arari na handu ha gwakirwo na ni wega tondu mamu one aramuheire handu ha gwakirwo na kungitua gutarwo utonga wa nyina ng'ang'a ange includerwo mugunda uriku ucio no mugunda ucio ri ni aremetwo ni kwiyakira kanyumba ni aremetwo ni kwigurira kagombe ona gatangi kau ka mai ndarari no kungitwo mundu utari ndagitika macio nimo mathina maitu andu arari ya kianda ati to consider what we the fortunate ni tondu ndauga wira uria ndutaga ri ni tuheagwo irio cia msaada uteithio ni thirikari especially hinde kurari na covid no most of the times ithui andu arari ya kianda na ni moyo uguo turetaga kuraga na irio icio handu hariku tondu ithui twiragwo twina cai twina ng'ombe ona no tukikuhiriirie githunguri which is very true tondu ha ni kilomita 4 no kuri andu me thiini witu mena mathina ena mugunda ena maundu macio mothe no ndahotaga kwigurira thumu wa kuhanda irio ciake cia kuria o muthenya ni tondu riri murigo wa twana tutu wiho na ningiona handu haria ungika uguo ri niho muciari waku ari tondu tau cai uria twinaguo ni ndi murimi wa macani cai uria ndinaguo ri mwanaka wakwa uria wigana ng'ang'a ri ndirona he kihoto gia kumugaira ati nie ngahure mabuti ngamwira thio kahure mabuti we wina hinya na nie ndi gacai kariku kana tigwa ciari moralizon koguo thiini witu twina thina wiho either tukirietete kana turaremwo ni kuusufu tondu cai ucio ri ni kukega kwendana muno nikio tarona he kihoto gia kungaira namba 2 mugunda ucio ri ni mane ndakiheo haha no ndire gathumu koguo mbura ekura nekie ndiwiroreire githi tiguo no ni tukwenda gucokia ngatho tondu riu ri ona go information is power ithu tutiroi kindu gigwitwo YouTube ni maigwa coco ni aremwo ni kuga YouTube gutithiagwo na maguru ugu gatembea to nginya kambeco thimo hinya ngikagirwo na niguo ndirageria ku explain na hinya muingi ati no ukorwo ni ndira smartphone no hinya ucio wa gukinya hau ndingikatia ndingiwona tondu wa unkunderu wa maundu mangi tondu nguria bado cia ciringi 20 na ciringi cio 20 ningiagira ngumu igire ndinderi gakiremo ni gwika atia uguo githe tiguo twiranaga no ni twacokia ngatho tondu riu twina information ati ona riria wona kabau kau we handu ungiingira na hage utheri ungi utari naguo ndagika eno ni thengio muno guku gwitagwo kwa mbari ya Gicino na gwi kwa mbari ya Gicino ni kwari muthuri wa nyumba 10 guku ni arahurukire kindu miaka 2 miaka 3 mithiru ni mwe musimamo na riu ithenya ria musimamo ri ni tuhuthagira itha wa mbui na itha wa mbui haha muri na ni atutaithitie muno tondu information ino ni ndi wanu kwanjiriria gwakwo ni ndamenyire kwi nyumba irakwo na andu aria maraka matiramenyeka uguo niguo njirire na ni wagirirwo uke umenye ni acio maraka kimuria irakirwo ng'ania nake ng'ania ucio ri no riu ni ndakimenyire cucu na tondu nake cucu ndoi mwaki ndingiamuririe tondu ona munjitiri wa igongonoka aranjirie ni ng'ang'ora nderirwo ni ng'ang'oraka ona ni rucini ngui ni ng'ang'oraka na makiria magu riu haria ningirithire kuhunga kiria nderwo ni muthungu wi muri ona ni muthungu twetereire riu ni ngithire na hau gwetha ka dictionary nigetha ngagathungu ri ndikanora hote gutafuta kana hote gukiigua athoci ni twakena ona inyu gwika giko mutekumenya na mutekwenda kumenya andu aria mekuu ri mekumukua te ka mekumwiciria ati ni tukenete muno na agikorwo kuri undu ukinyagira Ngai e iguru ni mundu ra wiguanagira tha tondu ona kamandiko macokagio hindio ni ageka atia ni akaiguirwo tha riu ndimwire Mr. Gogi and your team ni mukaiguirwo tha na ni muriguagirwo tha na muturio ni tha ni moigwete tutina hinya wa gukinya ku muri YouTube yo no ni turiukaga ara turihotaga ni turiukaga no ni muriguagirwo tha
muga subscribe ro ni andu ange matari handu hariku no teithio wanyu ukonekana na njira ciothe ni twakena muno ithe wa boy tarugama wike andu guo tondu dinero nguhe handu nigetha andu aya mone muthuri ucio ndagia kiosk just here kiosk ona gitingiki stock yaku ndingikinya 2,000 no ikinye ndingikinya shua na thia na gatuthi gakuru aya ni ndingema no wereke oru ni kwaria maheni ile tiguo no ithe wa Mbui ni ahotaga kuhurira thimu akanjira atiri na hau hena thina roro ria gwika ng'anie na thina menya ria kumuteithia na kaoski kariku na kwi hindi kaoski kau kahunagia andu itura meguku niguo gakabunjwo ya gakaja udire stoko ndathi gukomba tukeki haria njuke hote kuthondeka ki na ndamukania nduramutagia indo cia muthuri uyu ni ndamukania ni amucayagira muno na tondu no mwiyui mumenyerere uhoro uriku tondu ni amenyagira itura ri na njira nene ni he homework ndirahetwo ni urahete ni tukumikarita no ni kwenda kwaria uhoro wa homework iyo ni koragwo ina kigeranio kiritu muno tondu nacio parameters iria ihuthagirwo guthima uhoro ucio no nditu na ndio mundu no ni ndirakigeririe tondu na ni ndiraheirwo homework iyo ira no ni ndirakigeririe bwana Ngugi uria wothe ingihota na ona rucini no tukwaranirie na ndacoka ndona ndukagira tene riu hindi ogiukirie no cokiri thimu yakwa na ni hotire na ndateithio ni Ngai uria wothe ingihota kihoto mbere ya Ngai gibata muno kihoto mbere ya Ngai gibata muno tondu netagwo Ngai wa kihoto mwitikire andu itu twambia gwika kigeranio kiu please tugike na tuhito twike na tuhituke tona ningeretie ngeka na ni njui ni hitukite na ni njui Ngai wa muone gutwika wega tugiikarania toro tutiguikara mahinda maingi guku na tuthi tukiiga kathayo na tutigathi tukiaragia uru anyina ng'ang'a we muturi wa guku we muikari wa guku we gwatire kundu guku we uhoro wa kwigwatira wigwatire kundu guku mwina ng'ang'a muture na tutikwenda kuga uhoro wa gukiuga ati ni gucoka kihike uhoro ucio ni wa mundu kiumbe na ungigikinya ri tugagitwita kihiko ugatwita ndukanariganirwo ni ithue no ungigwatira guku ni turikanaga tondu ni turiuga he kirathimo kina haria na ni tukumutwara mugakione ndiri undu ndauga ni ndekirira ki utigauga ni wako wikire atia na Ngai wa muoyo amurathima ni thengio muno amen wapi makofi tumpigie makofi tumuhure ruhi rwega 1 2 3 asante thank you so much ni wega gutariria ndagika imwe tondu ndamure tutiguikara muno ha ni tukwenda kuhiuha na ihenya muno ithuĩ ta family yo etagwo Ngugi wa Karanja MCTV ithuĩ nĩ twaturire itua rĩa gwĩkaga wega o toguo ũraigua andũ aingĩ mũno metĩkĩtie athũngũ no mangĩteithania rĩu haha hena mũthũngũ mũirũ ũrũgamĩte mbere yanyu ũngĩteithia andũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ wa gũkorwo tũgĩteithia andũ arĩa tũrona hihi nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na mena thĩna nyũmba ya nyina wa ng'ang'a nĩwe ĩrarĩ nyũmba ya 39 na twakaga nyũmba cia rumu 3 tugagwĩkĩra riko na twagwĩkĩra na bafu na twakũhe indo cia nyũmba Ngai nĩarutĩte wĩra hamwe na ithuĩ kana ndarutĩte wĩra hamwe na ithuĩ na itirĩ gũkũ Rari kana Kiambu turokire Kiambu muthenya wa Wednesday nĩguo twahingũrire nyũmba haha Gatũndũ South ya mbere gũkũ Kiambu icio ingĩ ciothe ciĩ Mũrang'a na Nyeri na Kirinyaga tondu ithuĩ tugĩte atĩa nĩ wega gũtarĩria tondu nĩ ũkũinũka ũrio kĩũria mwanake ũcio nĩ kĩarenda muthie muge mwanake ũcio ndarenda ũndũ ona ũrĩkũ ona ndarenda gĩtĩ kĩa mũndũ okĩte kuga Jesu ekuo na ena hinya na no arahutia mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteteka nĩ tũtũme andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩ tũtũmaga Ngai witũ oneke ta akorwo angĩgera tu gatagatĩ ka mwana siasa no Ngai ekuo na ena hinya wa gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre ate tumenyete kuona magongona ta maya mekagwo nĩ wana siasa ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ twendaga oro na kĩmwe na tũtirũgamaga gĩtĩ ona kĩrĩkũ
ithuĩ twendaga gũthi kwĩra andũ wega wa Ngai nĩ mũiganu na Ngai no aracenjia mĩtũrĩre. Na noguo ngwenda gũ-challenge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ onawe no ũhutie mũndũ o hau ũrĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ahonoki nĩ ithuĩ tũtũmĩte rĩngĩ Jesũ oneke ta atarĩ na hinya, tondũ wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ irabu-inĩ, mũndũ angĩnyota nĩ agũragĩrwo njohi-inĩ na marigani. Nĩ ũhoro wa ma. Wathiĩ kũndũ kũngĩ andũ nĩ maranyitana, no ithuĩ ahonoki ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga ũguo, nĩ ithuĩ twĩna wĩiru, nĩ ithuĩ tũtekwenda ũcio ũngĩ ateithĩke. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Nĩ muonete ũhoro ũcio wa ma? Hena karũgano kerĩ gakũheanwo nĩ ngũheana nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na ihenya. Mũthuri ũmwe nĩ athire kanitha-inĩ. Athiĩ kanitha-inĩ, igongona rĩgĩthiĩ na mbere rĩgĩthiĩ na mbere rĩ, mũtumia wake arĩ chairlady wa kanitha ĩyo. Athiĩ kanitha-inĩ rĩ, thimũ ya mũthuri akĩriganĩrwo nĩ kũhoria na nĩ ekĩrĩte rwĩmbo rwa mũthũngũtho. Ta rwĩmbo rũrĩa twĩkagĩra, nĩ twĩkagĩra thimũ-inĩ cia gũtica mũndũ, kana rĩngĩ angĩkorwo ũrenda gũtica, okorwo nĩ mũtumia ũrenda gũtica mũthuri, ũkoiga no ngũmerie ta kabucoci, ũgekĩra ringtone ĩyo nĩgetha mũtumia waku ageka atĩa. Rĩu mũthuri ũcio nĩ arĩrire, thimũ yake nĩ yarĩra. Na hĩndĩ yarĩrire mũtungatĩri akĩrũgama akĩmwĩra nĩ weka ũru mũno. Hĩndĩ igongona rĩrathiĩ na mbere, thimũ yaku ĩkarĩra, akĩnegenio. Na akĩinũka hwaĩ-inĩ mũtumia wake, tondũ nĩ chairlady wa kanitha ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kĩĩ gĩtũmire wĩke ũguo? Nĩ ũhĩtirie mũno rĩrĩa igongona rĩrathiĩ na mbere, we nawe nĩguo ũrarĩria thimũ. Mũthuri ũcio akĩrakara mũno, akiuga no nĩ ndathiĩ. Harĩa athire agĩthiĩ akĩingĩra kĩrabu, ona atarĩ anyua njohi, akiuga nengera mũcuba ũmwe nĩ ũrĩa ndakarĩte angĩnyua. Akĩnyua wa mbere, etia wa kerĩ rĩ, akĩinaina moko. Ainaina moko, cuba ĩgĩka atĩa? Mawaita magĩũka makĩmwĩra pole sana, kawĩna thĩna, kawĩna stress, kana wĩna kĩ. Manager wa mbeũ akiuga muongerere ĩngĩ. Arĩu manyuaga hau thutha makiuga atĩrĩ mũnengere igĩrĩ. Mũthuri ũcio ainũkire anyuĩte atahũthĩrĩte kĩndũ. Korwo nĩwe ũngĩathire kũ Sunday ĩno ĩngĩ, ũngĩathire kũ? Ũguo nĩguo Akristiano tũtũmĩte ũhonokio wonekane. Atĩ ithuĩ tũtikorwo twĩ caring, tũtikorwo twĩ na ũhoro na kĩ. No ngwenda gũkũmenyithia nĩ atĩrĩrĩ, no korwo nĩ mboco mũriganĩtie nake, wandenda mũhe kĩndũ, no ũturie maru hwaĩ-inĩ wĩre Ngai amũririkane. Kwĩna mũndũ mũriganĩtie ndarabatara kĩndũ kĩngĩ tiga ũthiĩ ũmwĩre Ngai no akwendete na no kũrĩagĩrĩra, ũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ. Nĩkĩo tũthiĩ na mbere na kuonania Kristo ekuo. Nĩkĩo tuoka kũmuonithia atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ ta maya no mahoteteke. Mũndũ no agũteithie ona atekwenda kĩndũ harĩ we. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai no ahũthĩre mũndũ agũteithie na ndakanakume thutha oke agwĩtie kĩndũ, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega na nĩeka maũndũ macio mothe. Koguo ithuĩ tũkire kũmwĩra Ngai ekuo na Ngai ena hinya na Ngai nĩ arutaga wĩra wa mwanya mũno. Na tondũ tũtũmĩtwo kwa mũtumia ũyũ nyina ng'ana, tũkwenda tũkwĩre Kristo gũtũtũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra Ngai nĩ arakũririkana na nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria meciria ma thayũ. Ũthiĩ na mbere na kũmwenda, ũthiĩ na mbere na gũtũũria ndũgũ nake, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe Ngai no ũrĩthiaga ũkĩmuonaga na no ũrĩthiaga na mbere ũkorwo ũkĩona agĩcenjia mĩtũrĩre. Rĩu Ngai nĩ okĩte na akũrathima ithuothe twĩroreire. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu hana ta warĩirwo metha mbere ya thũ ciaku rĩu. Nĩ ũhoro wa ma? Nginya arĩa magũthũire meha na matikũgire kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ kwao. Ta nĩgetha wĩtĩkie kĩrathimo kĩa Ngai gĩtigũthiĩ kũneta ũkĩra nyina ng'ang'a, nĩgetha wĩtĩkie kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe nawe. Tondũ ndũrĩ na mũndũ nĩkĩo ngũnyiti ũguo tũhũrwo mbica. Mũtumia ũcio nĩ aikarĩte wega kana ndaikarĩte wega? Gĩtĩ kĩu nĩ kĩega kana ti kĩega? Rĩu nĩ twakũhe gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Hĩndĩ ũraikara nyũmba ĩrĩa yaku Ngai agakorwo hamwe nawe. Kametha nĩ kĩega kana ti kĩega? Gaka nĩ kĩega mũno, ngigua nĩ ũkũgaragarageria cabaci, kau nĩ kĩega. Nĩ twakũrehera gĩtanda. Twakũrehera itanda. Haha hena gĩtanda kĩmwe, gĩtanda gĩa kerĩ na gĩtanda gĩa gatatũ. Na oro gĩtanda nĩ twakũhe mĩrĩngĩti ĩrĩ. Tondũ tutikwenda mũkome mũremwo nĩ gũkĩraga. Itanda ici ciothe nĩ twakũhe nĩgetha ituĩke ciaku na ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Aratara tuoka no toka ikarĩte itĩ-inĩ ici. Steve tũkĩ ũguo nĩgetha tũmũhe itĩ ici nĩgetha ituĩke kĩrathimo kũrĩ we na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũcihũthĩra one ũguo tuikare thĩ hau ũguo. One ũguo. Beautiful. Ikarai thĩ na mũtigaikarĩre ũrĩrĩ, mũtikarehe maũndũ matarĩ mega. Ũrĩrĩ ndũikaragĩrwo nĩguo. Thank you. Nĩgetha rĩu ciamũkĩre nyina ng'ang'a nĩgetha cithiĩ nyũmba yaku cituĩke kĩrathimo kĩnene mũno.
indo ici no cikorwo ti cia standard ĩrĩa ũkwendaga, no ithuĩ no gũgũtirukia twagũtirukia hanini, na tondũ Ngai nĩ ũkũrathima rĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai akũrathima na arathime ng'ang'a na arathime andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ ũkahota kwĩgũrĩra kĩrĩa gĩothe ũkona gĩkĩte atĩa gĩkwagĩrĩire. Koguo ũciamũkĩre cihana oro ũguo na ũnini wacio noguo cikarĩte nĩgetha ituĩke kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Cio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũtungati coka rĩu nĩcoke harĩa ũguo. Thank you. Mũtumia ũcio nĩ mũkenu kana ti mũkenu? Eha, kang'ang'a. Nake mwanake ũyũ wa nyina ng'ang'a nĩ mwanake wa goro mũno. O toguo sub chief aroiga. Nĩ arutĩte wĩra wa goro wa gũteithĩrĩria mamu wao ona gũteithĩrĩria cũcũ wao. Hena ũndũ ũmwe nguga. No wo ũremwo nĩ gũteithio ciana ciaku, gũteithio nĩ ciana ciaku, Ngai agũtũmĩre mũndũ ũngĩ. Tondũ niĩ rĩ njiarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ aranjũĩ. Nĩ arogomana na niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kuona mwana wa neighbor tiga gũgĩa na gĩkoro, karathi ng'ang'a. Tiga gĩkoro kana atĩ andũ aitũ. Ĩra ũcio ũngĩ tiga wĩiru. No ũkorwo mũndũ ũcio nĩ ogeka atĩa? Kana atĩ andũ aitũ. Mũndũ nĩ ateithagio nginya nĩ andũ matekĩte atĩa? Kana atĩ andũ aitũ. Ciana ciaku no ithũke ũteithio nĩ neighbor, kana atĩ andũ aitũ. Hena ũndũ ũmwe nyonete Ngai akĩhetũka kĩgerio. Atĩ andũ arĩa mathinĩkanagio na arĩa mamenagwo nĩo macokaga gũtuĩka kĩndũ kĩmwe kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ mũno ũtĩte ũguo. Aya mũrona mateirwo nĩ ithe wao. Aya. Ũguo ona Ngai ambia kũmokĩra haha. Metererei muone ũrĩa Ngai egwĩka nao. Niĩ nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno arĩa manatũhũthia mona tũtigatuĩka kĩndũ, wĩra wao nĩ gũtũnyarira. Ũmũthĩ ũyũ acio meona mena hinya mũno, matirĩ na hinya mũno. Tondũ Ngai ndarĩagĩrwo ng'ũrũ na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio thinĩkanagio harĩa wamũthinĩkania, Ngai akoragwo amwanĩrĩirie hau amũikie mbere. Na mũtuĩrie andũ arĩa morũraga kwene ũtukũ menjaga matũraga na thĩna. Nĩ mũĩ ũguo? Ona andũ acio matũraga kwago ũtukũ menjaga mothiũrũkaga ũguo na matũraga na thĩna. Maikaraga tũnyũmba twĩna thĩna na ruo rũingĩ mũno. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa? Mũtumia ũyũ nĩkĩai ndĩmwĩre. Harĩa Ngai aramwakĩire nĩ mũkuona ũrĩa Ngai ekũmũrutĩra wĩra ho. Kwangĩa nĩ gwĩtanĩra iruga ũmũthĩ nĩgetha kũmenyeke kwĩ Ngai. Koguo mũtumia ũyũ tondũ Ngai nĩ amũririkanĩte nĩ ekũmũikia mbere, nĩ wega kũhoyagĩra andũ aya. Maandĩko moigaga Ngai nĩwe mwene wa andũ arĩa matarĩ nene. Mwathinĩkania mũndũ mwamũtindĩkania ũguo Ngai akamuoya akamũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na twĩtĩkie Ngai na atũikie mbere nĩgetha ũhoro maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Rĩu twĩna arata akwa tũgũkĩte nao haha. Ithe wa Mbũi nĩ ũngĩatũgeithia ũgwetero kamũgweto kamwe tondũ ndaigua nĩ ũrĩ o hau. Tũgeithie tu o gũtũgeithia tu ũrũgamĩrĩre handũ-inĩ handũ itũra, o gũtũgeithia tu ũrũgamĩte oro hau. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ niĩ njĩtagwo Ithe wa Mbũi kana Karanja wa Mberithi na nĩ nyendete Mwathani. Ũndũ ũrĩa mũnene wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo gwitũ na gũtirĩ kwagĩa na ũndũ ta ũyũ mbere ĩyo. Na atĩrĩrĩ, kwagĩa no gwĩke atĩa? No gwĩtanĩrwo iruga. Nĩkuo tũrĩ. Twĩ iruga-inĩ kwagĩa. Twĩ nja ya ngĩa. Na nĩ tũkũrĩa na nĩ ndĩraikia maitho ngona kaũndũ kangĩ tiga indo icio nĩ tũkũrĩa. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩkĩte ũũ na inyuĩ mũtũrĩte mwĩkĩte ũũ, Ngai aromũrathima na mũthiĩ na mbere ona inyuĩ kwanyu mũkĩrĩrie maũndũ mangĩ manene kuma mũreka. Ngai amũrathime. Amen. Wa Ithe wa Mbũi nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mori nawe tũgeithie, ũgũtũgeithia tu just to say hi. Ũgũtũgeithia tu. Mũrĩega. Njĩtagwo Morini Nyambura Maina. Ningĩ kenete ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ haha tũrĩ. Ndikwaria mũno tondũ nĩ kuona ndĩrona ũguo Karanja arauga atĩ ũguo Ithe wa Mbũi agweta atĩ twĩ nja yake ya ngĩa, no tũtirĩ nja ya ngĩa tondũ Mwathani nĩ amũririkanĩte twĩ nja ya ndungata ya Ngai ndathime. Ngai wa moya mwĩke wega. Amen, amen. Twĩna Steve tũgeithie hau. Ũhoro wanyu. Mũrĩega rĩngĩ. Na njĩtagwo Steve, ndutanaga na kambuni ya Terrain. Ithuĩ tũnyitanagĩra na Ngũgĩ tũmaũndũ-inĩ o tũnini ta tũtũ ũguo ekĩte, no tũkĩendagia mĩgũnda. Thank you. Thank you so much. Mũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa twaceraga gũkũ nĩgetha ngĩũka kũmonita mwaka ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo, tondũ twaiguo twamwĩra wĩra witũ nĩ gũteithia andũ, na kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũhe ministry ya gwaka. Kwĩna andũ angĩ ahete ministry ya gũthomithia ciana, kwĩna andũ angĩ ahete ministry ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ njugaga ũũ, ũngĩona mũndũ e muoyo ũmenye nĩ arĩaga. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? No mũndũ no akorwo akĩrĩa
no gugacokaniriria ciringi 100 agure ibati yakire mundu ucio ni gugutiki ihinda inene muno na sub chief ni guiga aiga atiriri ni muoneka mwena hoti muno tondu mutikioneka muri ahutu no muone kuhuta no ngigacokaniriria mbeca ugure gathumu uhande mbeca icio no ciage kuigana ni horo wa ma nikige tumire tuwe ministry atungikaigwa mundu ni araurirwo andu aria bothe aingi muno twakagira rindi andu angi matai na guikara angi ni kurirwo maraurirwo angi matie na kiene uguo koguo tukiona ministry no na ithio gutie maundu maingi muno twikaga tayo twarikia gwakira nyina ng'ang'a to ni twarikio muthi ithwe no guthie tukumutigira Ngai na hatire handu ithwe agatuona Ngai atangitwira tucoke kundu guku tondu ithwe ni twamukiria o gikiroro kinini tu oime oro haha oke haha ahote gwika atia riu no ahote gwika maundu maria mangi mothe na ahote gwika maundu maria mangi mothe na ni ngwenda gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu hau atukinyitie target itu ni ndirahoya Ngai atuteithie mwaka uyu githira twambirie gwaka last year mwaka ugithira uyu tukorwo turikitie gwaka nyumba 40 na Ngai ni mwihokeku ati umuthi kiroko nyumba itu ya 40 ni tumiambiriirie hurirai Jesu ruhe ni tondu wa uhoro ucio na tutingiota kwigana na undu ona uriku tigo twirire Ngai ngumo na ugoci iromucokerera amwe andu aria matuhea nginya indo cia gwaka tutie twamona na tutimoi na tutie twagomana nao ithu no kwihokeka tukaruta wira wa mwathani niro ritwa ria mwathani kagocwo riu nyina ng'a tukwenda gutiga tukwire to ni twikwira ni uri uragio ni andu acio magwakire maima nako ndukana tugwete handu ukoiga Ngai wa Isiraeli niwe wandumanire na angiakirwo ugoci wothe ucokerere u tondu Ngai niwe utumaga maundu mothe makugacira nitugiuka ko nitukiena CEO murata wakwa wa kambuni ya wendia ya mugunda itagwo Trin Africa Properties Limited na ni wale ni mwamona haria mendagia migunda na ngimuri kwesetikire guka kundehe guku nigethe one wira uria turaruta na ritu nake haha ni guka tugeithie na ndaikoro igiri tukihariria kuigwa kiugo kia mwathani karibu sana CEO mutungatiri witu Hana ona MC witu na arataria makundehete na Kahari na ikari akia Nyanjogu mwathani agocwo ningenete muno na ngaigua gutiika ndi guku tondu ndari kuo nyumba giakwa ino yakirwo na miujiza ni ndokire ona ningicudia miujiza uyu wahanikire guku hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi ni murugamiriri wa kambuni iria murona ina ngari iria na no ithuaya ona ithuĩ nĩ twageririe kaũndũ karĩa tũngĩkaga tũnyitanĩre na society na tũkĩona wega mũndũ ũrĩa tũngĩgiritania nake kana gĩthima kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda kwĩyohithania nakĩo nĩ kĩa Ngũgĩ wa Karanja ugai ahũrĩrwo rũhĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩheana mĩtu angĩ magathomithania na angĩ ona magakorwo magĩka charity work iria itoĩkaine no out of those charity iria ithuĩ twaiguire tũngĩenda kwĩgiritania nayo ni ya mundu gukorwo na mucii handu aritaga mucii atakurirwo ndire ndaheana karugano no tirugano ni uria nie nderetwo ndarora mundu gwitwo ng'ang'a nie niguo nderetwo nie nderetwo ni single mother na ni njui uritu uria ukoragwo na single mother gukorwo ndi mwana wa mbere ndikigwire no ndugame gatagate tagaka Mr. Ngũgĩ tondu ni ndirikanaga ona ithuĩ kuria turereirwo ni kwa macani atumia single mother nio metagwo itura kwangania kule kwena macani maingi na nigetha mageka atia makoya riu ri mami witu ri ekaga atiriri tondu tuciaritwo turi atatu ri githe gutiri riu uria first born magiukaga ni maracoka cukuru wa Kenya class 6 uguo gacoka koguo kuri athiaga gutua ri ithu atwiraga kiroko umuthi mumenye ndi kwangania nigetha cukuru tukiuma ranjiri tuhetukire kuu kiria ngiheirwo ranji twike atia turie na ni o gicagi tikiaga history yakio kuri mundu amenyete tekniki iria kandi cia mami uria thakaga nacio koguo etagirira cukuru ciumo akarehera njitha 8 riria twageire gwika atia tondu ari na wiru ndirenda kundikiria muthenya wa umuthi ati riu nie ni uyu na party imwe ya ciana ciake ni ithuĩ tumandikite koguo ndirenda kuga atiriri ungikaiguira mundu wa jirani mwana wa jirani wiru umenye mbegu iria urahanda ndikunina mweri umwe utamigethete so ndirenda heana karugano kau no guaga riu ndakaheana tondu nigecokera kwa ng'ang'a nuona uyu umwagirire kumuikaraga na ugi uyu tondu haria arathie gutire hau arokaga athura gutira tondu muthenya uria hau Ngai wake no hwageka ate agoka tariu mundu gwitwo Hana ngirikia rugano rwa guku aturite ahoete muno
na muthenya wa mithenya onaga Ngai wake tekete atia mundu tamuwe tondu nie ne haire rugano kina akiaga guthiaga kanitha ito ndarona maciaro no Ngai ne endaga muthenya wa mithenya ukinye one ta akinya muico ake atia ithio mothe timuririkane so karugano kau ndenda kuheana ndauga atiriri aria manyararaga andu aria angi ni undu wa thina mehuge muno uguo moigwa ndetwo njitagwo Simon Mwangi ni ni murugamiri wa kambuni ya Terina Africa. Terina Africa tuyeine muno ni gukorwo turi ehokeku na kwendia migunda na tunyitanite na director wakwa ni tugire kindu kimwe ati ithue uria turikaga nigetha andu mamenye ni aria othe maguraritio githe mutui uhoro wa kwendia migunda ni Ngai wa pointaga mundu ni gutwika tugutwika ehokeku na kiugo kuheana title na tugicoka tukipromise aguri aitu ithue tutigathi project igi iria turendagia athira tutaheanite title ni twikite undu wa bata kana tutiikite ndirenda kumwira kuma riri twina mwaka omwe oguo ngugera uga kuma twambiriria gwaka nyumba naki ona ithue Terina Africa twina mwaka omwe kuma twambiriria kwendia bloti na ni tuheanite title almost 800 koguo hau ithe Ngai itarete na ithue turenda kuga atiriri ati ungienda gutwika mwihokeku no ginya we wambe wiyende we mwenyewe so ni twathie na mbere kumenyithia aigithia aitu ati oguo mutwihokete no tuguthie na mbere kumwenderia mukuru aroria migunda itu iku ithue undu wa mbere tugicagura haria tukwendia migunda turoraga kindu gitagwo wave ungirora guku kwanyu gutiri andu maratinangia migunda tondu wendio wa migunda guku gutire na wave iyo wendio wa migunda ukoragwo hana kiama gia politics ugo thiaga wave ino ethiaga kundu kuria kurakura ungirora Kenya ngima kundu kuria kurakura thaa ici ni matu na matu irakura muno tondu iriganitie na county inya koguo aikari aria county ri iria inyare ni macerete ku matu na makambiria kuiga biashara tofauti na tondu itura rikoragio ni okire nikio reithio tutwarite ageniko tariu ungirora inyue muriganitie na kundu gugwitwo Githunguri no guku tigukurutagwo ta Githunguri tondu Githunguri kwina andu kabira nyingi ciukite uyu akahingura kioski yake uyu akambiria kwendia maguta itura rigeka atia rigakura koguo wefu iria twina otha ici ikundu gwitagwo matu ungiheimba ngari ya Thika town guthie matu ukunina ithaa riu ukorwo wi matu town mundu angiuma Gitengera haimbe ngari Gitengera gukinya Nairobi akunina ithaa rimwe na ndagika 40 ni hakuhi ni matu koguo gakora atiriri wefu iraumire Gitengera iraikuruka kundu gugwitwo matu uguo na ithue niguo twikaga tukamenya atiriri tutikwenderia andu aitu migunda kundu gutarakura nigetha migunda ino twamenderia bei ya raithi mundu aigithia within mwaka omwe ni agakora mugunda ucio akiendia bei maita mere kana matatu more agurire uguo riu niguo tukoretwo tugika kambuni ya Terina Africa ri ni hotaga gukorwo na smart club investment ungirora nyamu iria itu bana ina kanyamu kandikitwo smart investors ugo kathini wa kambuni ya Terina Africa ukahingura account wahingura account ukuhingura na 10,000 account yo wahingura na 10,000 ri ukwambiriria go save wa save na ithuĩ ri githe ndona haria twandikite you can get a land with 250,000 beca icio ngiona ungiambiriria go save 10,000 within mieri 25 utari wa save beca ingi ni gukorwo wioreire kiwanja riu tukiona atiri tutikuiga mundu mieri 25 we wa save wakinyia 50,000 ri ithuĩ tugagwita tugakwira atiriri ithuĩ ni twakinyia deposit iria twendaga ukawambiriria kuriha kiwanja tugakuonia kiwanja mundu ucio githe tutiamuha motivation urakoraga mundu ucio ya save 10,000 o mweri riu ni uma kuu akauga nguriha 20 tondu ni nyonetio title na ngonio kiwanja akagia na motivation iyo nikio tukoragwo twi tofauti na andu aria angi na tondu ithuĩ ni twenda kunyitirira mbeu njithi kana andu aria monaga kugura mugunda tori goro ri tukirehe smart investors club nyamu yo wahingura uheagwo kindu gitagwo data card ni ta kuga atiriri ni uri hotaga kumenya uigithitie mbeca cigana ni ta bengi ni ta ATM mbeca ciaku ri ni cigana thiini wa account koguo na muthenya uri ugakinyia deposit yo ndurabatara kuhurirwo thimu ni kambuni we nowe mwenyewe no ni to update system yaku o muthenya so iyo niyo club iyo twahingurire to get to the main iyo akwendia migunda mundu uyu angigura kiwanja giki 250,000 auge aguikara na kio mieri 3 ni akahota gukendia 300,000 githe ndathukuma 50 ci hamwe uguo niguo tukoragwo tugika no ritu wonekaga riri hari kambuni iria ingi
kwaga kuheana title tondu mundu ta ng'ang'a ingimuhe title ya matu ende karoni kugira spare part aguthio na title deed iyo athio eloni a boost ka biashara gake nikio tutendaga guikara na title na ithuĩ na ithuĩ Ngai nĩ atũririkanĩte mũno tũtirĩ twakona project mweri ũgathira tũtamĩendetie tau twĩna project tũrahingũrire last Saturday na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩpilot o mũthenya nĩgetha igithia moke makĩgũra kũrĩa tũrĩ twĩ handũ hetagwo Matu Kibandini mũndũ wanathiĩ Matu kina Kibandini nĩ ndagĩka 10 kuma Matu town gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ nduthi ĩrakũrĩhia ciringi 100 handũ hau ti hakuhĩ mũno nĩ kuonania mũndũ no agũre mũgũnda wa witũ na ige kabiacara ga gũthondeka nduthi toguo yoigaga na agakomaga gwake tondu arabatara o ciringi 100 rĩu rĩmwe koguo kuma mũgũnda witũ harĩa ũrĩ harĩa Kibandini gũthiĩ Matu town nĩ hakuhĩ mũno gũkĩra mũndũ akĩhaimba ngari kuma Kasarani gũthiĩ Nairobi tondu nona ararĩ haraithi so tuthiaga tugacagũrĩra andũ harĩa hena development ĩna igũrũ na harangurwo mũno tondu ithuĩ kũrĩ kĩndũ tũmenyaga handũ hothe thirikari ĩrĩ nĩ haririkanaga mũno tondu ĩnoragia harĩa yaikio rĩu ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ tuthiaga tukarora handũ he cukuru kana kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na thirikari mũgũnda ũyũ witũ ũyũ wa Matu ĩno ĩretwo Terrain Complex ĩyo project ĩrĩa twĩnayo twĩ handũ tũriganĩtie na mũkawa wĩtagwo Travelers Tree Resort kuma hau kina harĩa mũgũnda ũrĩ witũ ũrĩ nĩ less than 2 kilometers so ukamenya atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩrahold mĩcemanio mĩkawa-inĩ ĩyo rĩ githĩ toho ũrĩa ũgũrĩte haitũ agateithĩka tondu ndikwĩhoka rĩrĩa gavana agoka mũkawa ũcio na shughuli ciake barabara ĩyo yenjeke yage gwĩkwo atĩa guthondekwo ithuĩ twendagĩria mĩgũnda andũ handũ harĩa hega ngĩrĩkia na mũgũnda ũyũ nĩ tũgayanĩtie na kũrĩ party cia commercial na residential Ngũgĩ nĩ tofauti ya commercial na residential commercial nĩ mũgũnda ũngĩhũthĩra wĩige biacara either wake broti cia gũkomborithia kana wĩige nduka no residential nĩ broti ya gũikara wake wĩikare kuo mwana wanyu wa Kĩmende nĩ athomire biũ ũyũ githĩ ndamenyete hau ona ndingĩongerera twagayanio ũguo nĩkĩ nĩgetha rĩrĩ mũgũnda ũyũ witũ twĩ thutha wa kambĩ shopping center niho mũgũnda witũ rĩ tukamenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩrehe ageni thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ nĩ tũkũmahingũrĩra kamweke gagwaka nyũmba icio cia biacara na itũra rĩu rĩkĩte rĩkũre mũno ũguo rĩu nĩguo twĩkĩte na broti ici citũ tũraciendia na mũigana wa 270,000 wagũra kashi wagũra na installment tũgakwenderia 320 installment nĩ kuga atĩrĩrĩ cũcũ witũ atĩ nĩ ũhetwo nĩ kambuni ya Terrain Africa kũgũra mũgũnda ũrĩhe na mĩeri 6 nĩ twanyitana cũcũ witũ wa YouTube ũguo nĩguo kũrĩ tugacoka tukauga atĩrĩrĩ deposit ya mũgũnda ũyũ rĩ ũrabatara ciringi 50,000 ngiri 50 tũgwĩtĩkĩrie wĩingĩra mũgũnda wĩkage naguo ũrĩa ũkwenda ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka nĩ tũcokaga tukauga atĩrĩrĩ ũngĩhotithio nĩ Ngai kũgũra broti Nyakaci nĩ ũkwĩtĩkĩria kambuni ya Terrain Africa nĩ gũkũhe broti ĩmwe free na mbeca icio ciothe twendia 270 nĩ title inclusive ithe ndũkĩo kambuni ingĩ ikwĩraga ngawagũra 270 ũkĩũka kũheo title nĩ ũgetio mbeca citũ ithuĩ immediately waiga deposit ya 50,000 tũgwĩtagia ID KRA pin na passport photos ciaku tũkambĩrĩria kũ process title koguo na tokorwo tatwĩkĩrĩire deposit ya kerĩ ũkoragwo rĩndĩ tũgũtũmĩire photocopy ya title nĩgetha tũkũhe motivation ũguo nĩguo tũĩ na ndĩna manĩkĩo ũrakora Ngũgĩ nĩ eyohithanĩtie na ithuĩ nĩ kũmenya twĩ legit nĩ kũmenya ũrĩa twĩranĩra nĩ tũhingagia wagũra broti ĩmwe ĩyo 4 cash tũgakũhe ĩmwe free tũtiratigĩrĩra gũkũhe gift hau tũgakũhe mbũri ya thigũkũ tondũ twĩ kĩmusimu gĩake kĩa thigũkũ ti kĩmusimu kĩa mbũri gũtiko Ngũgĩ kaĩ ũndehire kũ ũtirĩ kĩmusimu kĩa mbũri no wauga mbũri ũka we wauga mbũri nĩ arũgame no ũcio wauga mbũri twĩke msimu kĩa mbũri aretwo nĩ Cibũ wauga kĩmũsimu kĩa mbũri Cibũ nĩ ũndũ wa kuga kĩmũsimu kĩa mbũri ngiuma ũnjĩtie ngiri nĩ kũhĩtia na ndakena mũno nĩ ũndũ wa Sharp Chief nĩ mũndũ mwega atĩ nĩ aramenya inyuothe itũra rimenyagwo ũngĩenda kũmenya itũra rĩna thayũ nĩ ũguo mũramenyana rĩu kĩrĩa ithuĩ tũka gwĩka rĩ nĩ kũhunjia thayũ na kũmuonia kwĩna andũ angĩ Ngai areka atĩa
arahuthira iyo yuma commercial break njoke mugunda-ini ngirikia riu wagura na kimsimu giki wa buku immediately wa buku na 50,000 plot itu niho turakuhe mburi ya thiguku either wi guku kana wi nja wa bururi ni turakuhe mburi we ni ugatwira mburi yuke in form of cash kana yuke mburi me uguo niguo tureka no ri ithuĩ twikaga twa promise kindu tutiagaga kuhingia na ngirikia ni ati plot citu no twathi na mbere guciendia na nĩ itigarĩte plot nyingĩ koguo andũ moke na njĩra nene na maigithie na inyuĩ andũ a Kamburu mutigetikire gutigwo na thutha ofici citũ cirio haha njirani Ruiru harĩa Star House gorofa ya gatatu room 304 woka kuu ugukora andũ ega magutungate na no urie kiuria na njiraga mũndũ atiriri ona ũngĩaga guka kugura kambuni-inĩ itũ ri ingira kuu uhoe kaugi tondu kambuni ya Terrain Africa nĩ hingũrĩte mĩrango yothe atĩ no urie kiuria kĩgiĩ mũgũnda thĩinĩ wa kambuni ĩrĩkũ iyo ũguo nĩguo twĩkaga ithuĩ tuonire atiriri nĩ tũrĩteithagia andũ angĩ ona matarĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa wa kũgũra mĩgũnda magĩe na ũgĩ na ũmenyo wa kũgũra mĩgũnda rĩu ngwĩka atiriri ngĩrĩkia rĩ nĩ heanaga namba yakwa na ya kambuni na ndirikania andũ atiriri arĩa makuoya namba yakwa mũthenya ũrĩa tũthiaga kuonia andũ mĩgũnda itũ nĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday no ũngĩkorwo na special need tondũ nĩ mũĩ kũrĩ andũ matonekaga Saturday nĩ ũndũ wa kanitha na kũrĩ angĩ matonekaga Wednesday nĩ ũndũ wa wĩra ũrabatara tu o gũtũhũrĩra thimũ ya ofici ũtũbuku we kivyako na tondu twina ngari citũ cia gutwara andu site ri gutire muthenya tutangikate tutangigutwara urabatara tu o communicate na office gwitu na tukuharirie muthenya wa gutwara site no ni nyendaga muno kuheana kina namba yakwa ni mundu ungienda kunjuria kiuria wagurire mugunda kundu kungi ni urenda kuigithia na kuri andu angi maiguaga kwenda kuigua direct kuma kuri uria wina umenyo uria waria kaundu kau namba ya office ni 0794 355 161 iyo namba ukihura ithaa rĩa kĩ office nĩ kuoyo nĩ mũndũ wothe nayo yakwa nĩ onjokere rĩngĩ haya ndio rĩu nĩ yakĩingĩrire mũtwe namba ya office ya kambuni ya Terrain Africa nĩ 0794 355 161 ona kũngĩkorwo rĩu ndũnaigua tondũ ndigũcokera rĩa gatatũ nĩgetha mũhunjia kĩrũgame rĩ no ngari itũ nĩ githe mũtirona nĩ nyandĩke namba icio ona no cio ici ciĩ haha no mũthiĩ mũgĩkaga atĩa rĩu namba ĩrĩa ũtangĩona ngari-inĩ nĩ yakwa rĩu oya yakwa na cibũ ndũgagĩtũrarie nĩguo MC arauga auga nĩ agũgũtũmĩra namba yakwa nĩ 0713 64 22 21 niĩ ndauga o rĩngĩ njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Terrain Africa o rĩngĩ ngũĩ tũtikũrara 0713 64 22 21 ndauga site visit tũthiaga Wednesday and Saturday ukorwo ukinyite Ruiru in between 7:30 kiroko kinatha igiriri test niki ni turamukira ageni ingi muno angi ukaigua maumite Miru maumite Naikuru na turenda andu acio moke na macoke kuria mundu ekete ate aumite ni kuririkania andu aria maigithagia na kambuni ya Terrain Africa kuma nja wa bururi andu aria muratutumira ni makoretwo mari genuine niguo igiuga ni makoretwo magitwihoka ona njira nene na nikio rakora twamuonia mugunda ona report iria muramukira ni report positive na tugakena muno ni andu acio muratuma na tukamanyita na thengio muno ni undu andu aria maraturifa ni tugite na ageni ingi muno mokite na makaigithia thiini wa kambuni ya Terrain Africa ingikaga kamweke ka gucoka guku tondu ndiwe kana ngacoka ni ndamwendithiria thiguku njega ina irathimo mwenjoy biu na mwaka mwega wina ki wina irathimo ifio. Thank you tumuhure ruhiru wega na namba ĩyo amuhe mwĩkwo mwĩna harambe no mumwĩte thau ti hega no mumwĩte oke harambe na nĩ agagĩũka na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nyina ng'ang'a toka na ciana ciaku haha ndenda woe moko maku na igũrũ tũtangathĩre andũ ya kĩrathimo kĩa Ngai oya guoko na igũrũ ũguo mũkũrathimo nginya nĩ thũ cianyu oya guoko eko ndũhithaga nginya ithitũ nĩ kwĩna andũ mahithaga ithitũ njegeke haha oya wega ũguo uga Ngai aromarathima Ngai aromaikia mbere Ngai aromatwara kũndũ kũnene mwathani arorwa na thũ ciao
Andũ arĩa mamathuire marotuĩka thũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you all gũtũgeithia, just to say a word na gũtũgeithia. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wanjirũ, nĩ niĩ mũkũrũ kwa nyina Ng'ang'a. Thank you, wapi makofi Ruth, hũre Ruth rũhĩ rwega. Amarĩtwa njĩtagwo Bernard Ng'ang'a, nĩ niĩ njogete Ruth. Njĩtagwo Bernard Ng'ang'a na ndirĩ mũndũ. Eho. Ndagĩũke, angĩkorwo mwĩ serious nĩ oke. Mũtumia wa Ng'ang'a angĩkorwo wĩ serious ũka. Na Ngai no akũririkanĩte. Wapi makofi, one ũguo. Ng'ang'a ndagwĩtĩkia, agagwĩte. Ũka. Nĩ mũrathimĩtwo na kacũcũ. Getagwo atĩa? Getagwo Hana. Thank you. Ng'ang'a rĩu tu introduce mũtumia waku. No. Ndũngĩruta wĩra ũguo ũrenda gwĩciria. Ta introduce mũtumia waku to mwendete. No ya thuri agĩcai tume. Mame haha. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. No. We ndũkinyĩte kĩrathi. Can you introduce your wife romantically to us? Bi yakwa ĩ haha. At least nĩ agerageria ni. No nake nĩambia kwĩyuna ngaigua Bi. Etagwo Hani. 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 Hani nĩ ikondo we mũthũngũ. Bi. Thank you, nĩ atũgeithie. Mageithi. Saseni. Naitwa Metrin. Thank you, Metrin. God bless you. Metrin ni u? Nasila. Wapi makofi yake? Thank you, tunashukuru sana, tunakupenda. Na mwingine hapa. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Mwĩhaki na nĩ niĩ wajokete Ng'ang'a. Wapi makofi ya Mwĩhaki? Mũrega rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Margaret Wanjirũ na nĩ niĩ Kahinga nda. Wapi makofi? Thank you. Rĩu ikarai haha mbere. Ndimwirire ndikũmũiga nigetha tũtigaikare. Mũtungatĩri witũ kujeni mkae hapa, kuna nafasi. Thutha wa ndagĩka ingĩ 30 tũtigũkorwo twĩ haha. Rĩu mũtungatĩri nĩ tũheanire indo iria Ng'ang'a nĩ ngwenda coordinate indo iria wethe anake arata aku na Maureen na Steve wa Terrain, tũingĩrie indo iria kũrĩa nyũmba nigetha mũtungatĩri acikore kuo nigetha akĩrathima cikorwo ciĩ kũu. Tafadhali mũcitware ũguo mwethe anake arata anyu, tũingĩrie itĩ icio kũu na itanda icio mutige mwathondeka na kwarwo atĩ tũkĩrĩkia kuma nja mekũrathimwo makomete meũrĩrĩ makome ũguo ithuĩ tũinũke tondũ Ngai nĩ arutĩte wĩra wa magegania. Rũgamai na igũrũ. Niĩ wambarario niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga. Niĩ ona nguo cia kwĩhumba we ngũkaĩra Jehova Ngai wa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana. Nĩ tondũ andũ arĩa matathiaga kanitha kĩbiriti-inĩ kĩu. Ngai mwĩ gũkũ mũtungatĩri ngwendete gũtest nĩgetha ũmenye andũ arĩa othe ũrahunjia ti igũrũ othe. Tũihũrĩte kũndũ kũrĩkũ? Karibu sana mũtungatĩri. Na nĩguo tũtwarĩte wega no nginya ũtige wathũkia. Naga hau ona nĩ ũkũmatwarĩte igũrũ maririkana o rĩmwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũtigithanie ũguo wega nginya arĩa me thutha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na hingo ciothe. Amen. Nĩndakena nĩ gũka itũra rĩrĩ. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ndungataga ndĩ mũhonoku, ndungataga na kanitha wa Priesthood rungu rwa Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Nĩ mũiguaga?
ucio niwe ndungataga rungu rwake, na pia nitukaga na ngugi kuria kwibanga. Muri mwatuona kuria kwibanga na igana mari matona mutikahenania nigetha amenye cibo nyonetwo ni cibo ni uguo andu ni manyonete othe akao cibo ni anyonete horo ucio ni muthiru. Bwana asifiwe. Wa mbere ni gucokeria Ngai witu ngatho muno ni undu wa gutuhe kanya ta gaka tugoka itura riri. Mwathani arogocwo to ni mwagiriru hingo ciothe. Tuhurire Ngai witu ruhiru wega ona ni undu wa kumurehera ageni taya. Mwathani rohe ugoci githi ti undu wa magegania kwa nyina wa ng'ang'a na gwa cucu wa ng'ang'a gwikiritwo hema itari ya macakaya itari ya harambe. Ithe ti baba witu atwira ati ni undu wa magegania gwikiritwo hema ya gikeno na andu ni makuruma kindu ona makurumira ha mathie makarumire mbere ni undu wa nyina wa ng'ang'a na family ino. Githi ti undu wa gucokerio Ngai ngatho. Ndukihurire Ngai witu ruhiru wega. Ruhiru urahura rukuigana ona uria ukwenda gwaku tugeka. Koguo ni gwenda uhure ruhiru hanaine na uria tugoka twike gwaku. Amen. Ona jeshi ono itu mumihurire ruhiru wega ni marutaga wira mwega. Na ni tukuheana gitio mwana mwarikia gutwara indo icio ng'ang'a. Kwanza we muno wathi wona ni ura iraigwo. Tondu riu we niwe ukiri kigonyi mucini uyu ni urarora maundu. Mukioro haha. Mwathani rohe ugoci. Ngugi ni kwenda guthoma kiugo kia Ngai na njokerie muthuri uyu wa Train Africa. Muhure iruhiru wega. Ni muthuri wa bata muno tondu ni mwi ni kambuni nyingi ciendagia migunda bururi uyu. Ithe tiguo. No mundu ukuigua ati ni aguka kwi nyina wa ng'ang'a kurehe kindu. Na ndoi tondu ndikua ndakagura ndoi riria nyina wa ng'ang'a akagura. Bwana asifiwe. To nyina wa ng'ang'a ni twitikitie Ngai uria urathimanaga gatuma andu magie migunda yao. Ona we ni agukurathima thiini wa ritwa Jesu Kristo. Amen. Niyo ni maga kuga ni ungirauga. Amen. No amen ni wega ukamiuga na hinya. Tondu amen yuga go ni aria metikitie mekite atia? Metikitie. Mwathani rohe ugoci. Na amen ni kuga ni gutwike guo. Ndauga nyina wa ng'ang'a ona we Ngai ni agukuhebia ona wori igura migunda yaku. Ona wori gia gataito kandikitwo maritwa maku. Riu hana riu ringirita gwa atia? Hana wa Njiku ona we uge gataito mutiuge amen. Ni uru muno gutwike maritwa manyu guku marionekaga mabuku-ini ma thire wa iria na Fuliza ugai ni twarega na gwa cibu ni wohurithanagia andu ati niria urironeka niria anga Jeni Jerry o ni wohurithanagia atumia kugironeka ni nduka-ini thire ugai ni twarega ona ithuĩ maritwa maitu moneke mataito-ini mutiuge amen njega na maga kuoneka uguo gugia twithie ciana citu na cio igie na mataito ugai amen. Na ona ngari ta ici murona irugamite ona ciana cianyu imurehere aria mutahotire kugura ciana cianyu igure icio ke imukue namo na ari undu ngwenda gukania atumia akuruha ndimukanie na muigue wega uguo murekuitha kuithio uguo ngaigua mundu akuite guku ngoka tumurage ike kaigua kuite wereke ngwire riria muru waku aratonga tugoka tukurage we twenda kunyitwo ni borithi tunyitwo ho ndirorio oragwo na ni akuire ho no ndungigiika uguo wanagiika ucoke utwike riria mwana waku tari uguo ng'ang'a ararathimwo akanyitana na andu abata ati nirio mamuranjia kuga nie ndaigua ni ngumagara uthie ku ni kuregera guku thi biu andu makiendaga na matekwenda tero cio muriganitie nie kai gutie kundu ndirathie iwe yako ni urathie wikage atia no nie hakwa ndiraikara guku nginya ndionere wega wa Ngai. Mwathani witware hogoci ndungithomithia ciana na thina gutura guku na maratathi macani-ini na guku na naku o riria mambia kurathimwo ati wanjie kuga nirio urathie no horo wa kurwaraga munyitagwo ni macukari matari na kuria mari riria utari kindu wahitukaga buroti wonage nyama uitage mata riu riria mwana waku akugurira kanyama ati ni wahingirwo nyama ni wahingirwo yogati ni wahingirwo nguku tiriu we watigirwo ati uriage mboco cia gucamukio cindwe setani semeni setani acindwe riria utari kindu waria nginya hakuhi uria cuma no riria wagia kindu kanjia gwika atia na atumia mutige kwigia tondu inyu muregia na maundu ati ni muthuri tiriu nie ndikire maine muthuri we ucio wikire maine no kuina raina nyondo seithambio na yako aye wiko maindia na we wikire maine we no rimu waku nginya ngiri iria Ngai akuhete handu othi haria kambe urume kindu uri uraririra ena gukuruiro wikuma endia tuthie cerehe rocio ngitikaga ma stress we
agagoka ni uhoro wake we ithu ndumuhoeire ndumutigire Ngai akoni uretikania no horo cugiriria mwathani wega mweigiriire mathina matari makona kuria mari pastor maririkana muthuri aririkana to ni mwana tukuhoera ciana mundu mugima we wa muhoera ukihoera irio wa muhoera hau ni aiganie macio we wihoere wire Ngai ni ndaregana na cukari ni ndaregana na kuhaicia thakame ni ndaregana na ironda cia nda ni ndaregana na mathina mothe ona waigwe na kamundu na hau rimwe ukawema mwathani ndakuma kamundu kau karagia muthuri wako baba ndagatheria kuharwo wiki enoga tiga coke gugia muthuri bacoka ukerira gitoero inyue atumia Ngai niguo amwendire amuhe thayo nawe no gutura kirimo hoyagira muthuri no rio rahoera ndakwira nginya ungikora maundu maria arekana guku nginya minduru kirahu nawe nginya kanitha-ini nduinaga nginya kanitha-ini ndurugaga nginya ndukenagira Ngai uria kurathimite we coka gukena wetigana na maundu maingi ni atia iro cio ngi ni atia we ina wanganga ithe ndwakirwo kanyumba ndutigane na mathina maingi we ona wagamba uikare uguo Ngai ni akuhete ciana ici macio mangi ni ma Ngai na wone mundu ndukanagio ni andu aitura thi ugetwo mbibio nawe wi mundu ni uri maundu maku na inyuĩ ti mwanjie kugia mamuona mundu haha he ciana ndirakorire ndiracinegenia ati nyinonete mundu mami urahika na miaka iyo ndamuria uri aretwo mbibi no mwite na mutingĩigua thoni mundu ona mundu atiganwo nake gutire mundu thuire gutiri utendete kwendwo nete kwendwo ona pastor orona nie ni nyendete kwendwo wendo wicama kwi ira ucio gutie mundu utendete kwendwo wetigaga wiru we ona mundu na mundu hau we tiwe honokithiria hau ati aronire mundu na ni wa kanitha urendeke atia urenda one we wako ni one mundu ona mundu eke atia one na ikara na mundu ucio wake na thayo haleluya na waga mundu wiyende waga wago kwenda wiki atia no getwaraga ugathie tukatindagio kiri haha ugathie githunguri turanyitanira na wathie githunguri look right look left look right again wakisha atire mundu urakuona oi enter into a butchery measure a half kg of meat dry ucoke ugetie kijuici kia Del Monte igirira maguru iguru no horie thimu ndukanjie kwirwo mathina ma mucie mathina ni ugucurikira ki ugerie kwiyethera thayo na gikeno sivyo andu atumia angi makua na thina na tamaka akihana ni ndamukania umuthi akajukire na mikana nani ati njigite cio tukumuru uriku utukumuru wagire gukarira wae na muthuri no ri wakuire ni uriku tukungi muru wetereire wagire guka mwinake na wateirwo na wetereire utukumuru wakinyire nduthio cierie ero cio ngiwe gutire utukungi muru oka ni wokire aya twarie ma aria mena cia utukumuru mahithite maria imao iguoko mutikahenanie mwe guku andu utukumuru guoko iguru ndona omwe haria ne umbura oya iguoko tiga igwitua eyo cio omwe ne umbura ucio ngi gutire utukungi muru uroka riu guthie na mbere Ngai aramuhe thayo na gikeno na riri na utugi wake na mwenjoe kirathimo kia Ngai auga yemeni njega ti uturaga wigiite na maundu haha ciana icio Ngai woi muria Ngai ndimwire uragia ingugi tondu ni akui kundu aingagira mena mundu wa tereni itaingagira icio ciana ituraga utumaga uture kirima na ni wa mahoire no kimonia kanitha maundu maria marekana guku tauni nawe ati ni kwihinga thiku ithano cia ciana we aciari angi ha thiku cianyu cia kwihinga thiku ithano ni ciahitukire tutigire ire ni inda rianyu ria kuria mirigo mutiuge na warero twana ni mwari waku ni twega uturorage no watumirwo ngiri 3 tiga gutugira indo ciothe oyaga matano gathii ukaria tutariho nywe murayagirwo haha oguo mwarutwo na kuria tauni riu nginya ndungiguraga kuo nginya gacuiri mwagiikire muria nini nie tonde na ciana Ngai angindeithia to ni akandeithia nyone ciana cia ciana ciao nie ndingire indo ciakwa ciothe nao nie ndiraria na ciana ciakwa no ciana cia ciana ciao o mundu acugurikirwo ni nyina na ithe
Aigua nyina wa ng'ang'a. Ona ko ng'ang'a ithe Ngai ndamũrathimĩte na gacucu na mũndũ wake. Ti atĩ ũrĩaga indo ciaku atĩkĩrĩa nginya ngũgĩ akũrehera na terĩini agũtigĩra atĩ ũmanengere yothe mena nyina na ithe. Aiko we ndwĩ na baba na mia gũkũrora rĩ ng'ang'a nĩ acugurike na mũhũrĩre ng'ang'a rũhĩ rwega. Ng'ang'a Ngai nĩ akũhete mũciĩ ũrore no rũgame ũguo rũgamĩte. Rũgama na magũrũ maku ng'ang'a. Hũrĩra ikanda rũhĩ rwega. Na ndũgakoragwo na guoya ng'ang'a. Mũndũ egũtuĩka mũthuri ekũgĩa mũciĩ nĩ kwĩihũria. Na gwaku gũtikanage indo igĩrĩ kana ithatũ, indo ithatũ. Gũtikanage Bible nĩ kũrĩ. Ngai arokũrathima gũtikanage njũgũma nĩ kũrĩ. Haya ũgũre gũtikanage banga nĩ kũrĩ. Good banga ũyũ nĩ ndona nĩ ũĩ. Ona ko ndũrĩ kĩndũ ũratũgũtoka umaga naguo haha ũguo hĩtũkĩte ũguo. Ũgathiĩ ũgĩtematemaga haha nĩgetha andũ makamenya gũkũ kwĩna mũndũrũme maitũ ndangĩhutio. Maandĩko mauga mũndũ rarera mũriũ nĩ mũthuri ararera. Ũkĩrera mũrũguo nĩ mũthuri ũreka atĩa? Mũtumia ndangĩhutio mwanake ũyũ eho. Na nĩ ũndũ wa mami wanyu na ciana ici cianyu reke ngwĩre. Njohi ĩno ĩranyuo na gũkũ na bangi ũikare haraihu nacio mũno. Ũikare haraihu nacio mũno. Rĩrĩa ndonire ũrĩa ciĩkĩte gwitũ nĩ itarĩ na mathaa ma kũmwĩra haha. Ndatiganire nacio ndiendaga gũciona hakuhĩ naniĩ. Tondũ rĩrĩa ũgaingĩra thĩinĩ wacio mami wanyu na ciana ici matikona mũndũ wa kũmorĩria. Na ndakwĩra ũgũre banga wĩ naguo ũthiĩ ũnorithie harĩa kambĩ na ũcoke ũkoragwo na njũgũma. Ti ya kũhũra mũndũ no ya gũthiĩ in case. In case. Niĩ ndĩ pastor no harĩa eho njũgũma. Mũciĩ nĩguo banga ũrĩ. Na ngona indo itiganĩte no ũkore cuma hau. Yani indo cihana matharaita atĩ ũngĩingĩra kũu nĩ ũkũmenya nĩ kwĩ mũndũrũme. Na no nginya tũrũgame ta kĩ? Hũrĩra ijamba ĩno rũhĩ rwega Ngai akũrathime. Na we nĩ ũgũtonga mũno. Nĩ ũgũtonga. Nĩ ũkagĩa makari. Ona who knows kana ona rĩmwe nĩ ũkera mami wanyu ona handũ ũikaraga hau reke gwakĩre kamũciĩ kangĩ akagĩa na mĩciĩ ĩrĩ. Kaya ngĩthũa. No ethũe. Ngai agũtongorie na agũtongie mũno. Na kwanza rĩu nĩ ũrohegire ũrahikania tene. Tondũ reke ngwĩre akari Ngai arogocwo. Ikia maitho woneka no wone mũndũ na gũkũ to nĩ atũwĩka. Kei ndĩmwĩre. Niĩ ndikũingĩra kahari nĩ mũrata wakwa. We. Ndamũingĩrĩire akĩndũmĩra pini ya kũrĩa tũtathiaga. Ngĩcina maguta ma 2,000 kahari ndikona ũru niĩ. Ngĩkũingĩrĩra no nĩ wega gũkĩhikania ti mũndũ aikarage wiki nena mbia nĩ ararĩhwo nĩ kambuni. Mũndũ ũrona mbeca, mũndũ mũthaka wĩna mwega. Ciana ihikanagie mbere yaku no niĩ kahari ndingĩkũingĩrĩra no ti wega. Ti wega ciana igakoragwo atĩ irahikania mbere yaku no ũrĩ okuo. Na kwanza we andũ me taũni. Niĩ kahari ndingĩkũingĩrĩra we no wega mũndũ gwĩciria ũrĩa ũraikara mũtũrĩ ũtomea no ndingĩkũingĩra ndũkaneye kũnyima pini. Haya nĩ ndĩmũingĩrĩire ũĩ. Kahari nĩ wotũagĩra video nĩ mũrata wakwa ndangĩhĩngwo nĩ ũhoro ũcio. No mũndũ ahikanagia na ahika aigua ihinda rĩake nĩ rĩeka atĩa. Nĩ rĩakinya rĩrĩa rĩagĩrĩru. Koguo kahari tũtikanahikanie nĩ ithuĩ gũkwĩra. Rĩrĩa ũkaigua ihinda nĩ rĩakinya na no wega tondũ na ithuĩ no tũrĩ maitho nĩ tuonaga ihinda nĩ ikinyu. Ndũkahikanie ihinda nĩ ithuĩ gũkwĩra no wega tondũ nĩ tũronaga mũndũ nĩ ũronaga ũguo ithe tiguo. No ndũkanahigie na pressure itũ no wega mũndũ akĩrore maũndũ. Rĩu Ngai amũrathime. Ndĩrenda ũthomere tũkiugo kĩmwe verse ĩmwe. Ndĩrenda ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩri bũrũri 16 mũhari wa 22 karanja witũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩno ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũheaga mũndũ kamweke kangĩ ga gũtuĩka kĩrĩa endaga atuĩke. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ Ngai Judges Atirĩri bũrũri 16 mũhari wa 22. Ngwĩciria nĩyo Judges akotio we ũthome harĩa ũkwenda bwana sivyo. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre na akamũhe kanya kangĩ. 16 verse 22. If you are there you can read for us. Ngwenda gũthiĩ na ihenya tũkũrathimwo. Nacio njuĩrĩ ciake ikĩambĩrĩria gũkũra rĩngĩ. Athamaki a Afistiri tacoka hau 21. Afilisti nĩ mamũnyitire makĩmũkũra maitho makĩmũtwara Gaza makĩmuohania na nyororo cia cuma makĩmũiga
no kuoneka mithome biũ. Athiage na athiage na githii kũu njera. Makĩmũiga athiage na githii kũu njera, nacio njuĩrĩ ciake ikĩambĩrĩria gũkũra rĩngĩ. Hũrĩrai Ngũgĩ witũ rũhĩ rwega. Thank you. Ngai akũrathime Ngũgĩ, na nĩtũkwendete na tũgagũtĩĩa. Na andũ a YouTube mũthiĩ na mbere na ũguo mũreka kũnyitĩrĩra njamba ĩno. O mũndũ nĩ arĩ mwĩto wa harĩa Ngai amwĩtĩire. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Judges 16 mũhari wa 21 na wa 22. Ũngĩthoma yothe 13 yaragia ũhoro wa njamba ĩmwe ya ita yetagwo Samson. Githĩ mũthithomete ũhoro wa Samson? Ona gũkũ toko kwĩ mũndũ wĩtagwo Samson. Na kiugo kĩa Ngai kiuga Samson aciarirwo nĩ aciari ake. Andũ a gĩthomo gĩkĩ tondũ nĩndĩrona mũrĩ aingĩ aroti. Ngai nĩwe watũmire mũraika agĩthiĩ akĩaria na mũtumia wa Manoa akĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũkũhe mũndũ ũgũkũũra rũrĩrĩ rwa Isiraeli kuma kũrĩ Afilisti. Na kiugo kĩa Ngai kiuga akĩheo mawatho ma ũrĩa ekũrora mwana ũcio. Na mwana ũcio oka akĩrũnda we mwenyewe ndakananyue ndibei, na mwana ũcio ndakanaheo ndibei na ndakanenjwo. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩ nĩgetha athiĩ na ihenya. Thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩrĩa Samson aciarirwo agĩciarwo kanda ĩna hinya mũno, na kanda yonekaga ĩ njamba mũno, na ĩkĩanjia kũnyarira Afilisti. Na rĩrĩa anjire kũnyarira Afilisti magĩcorera kanda ĩyo. Nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ mwĩna athuri haha, athuri nĩtũbataraga kũhoerwo mũno. Ndĩrenda mwĩcirie mũndũ wanyitire mbwe 300 agĩciohirania mĩting'oe, akĩnyithia akĩũragaga andũ, kaigua nĩ oraga andũ 1000, andũ 700 na rũthĩa rwa ndigiri. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga andũ acio rĩrĩa marigirwo magwĩka atĩa, etheirwo o ta ũrĩa mũthuri waku onawe etheirwo. Agĩetherwo kamũbĩbĩ, ambĩrĩrwo ũcio ũngĩ kamũbĩbĩ, agĩetherwo kamũrembo, ĩro ũcio ũngĩ kamũrembo. Njamba ĩno ĩkĩoneka ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mĩiga thĩ. Na rekei ndĩmwĩre arũme nĩ makwenda kũiguĩrwo tha mũno, ugai amen. Na atumia rekei ndĩmwĩre inyuĩ Ngai angĩgatũma ũtuĩke mũndũrũme hĩndĩ ĩmwe, no ũmenye mathĩna marĩa tũgeragĩra. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũkwaria ũhoro witũ na gũtũtuĩra atĩ ũrĩa tũrĩ oru, rĩmwe ti kwenda, nĩ ũrĩa Ngai athondekire maũndũ. Angĩgũtua mũndũrũme mũthenya ũmwe no ũmenye ũrĩa hokaga. Rĩu kanda ĩno ikionera hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩcokio thĩ. Na nikĩo tũhoyaga Ngai, tũhoera ciana citũ cia airĩtu cikare kwa Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩnina nginya mũthamaki wa bũrũri ta ũyũ athire ariganĩre nĩ mũndũ ũtarĩ kwa Ngai. Ugai nĩguo. Athuri anyu arĩa honoku nega, kĩrĩa kĩngĩ maruta kwa Ngai ona ti mbeca. Nĩ wadada. Kĩrĩa gĩtũmĩte amwe mũtigakĩrwo haha ti tondũ mũthuri ũcio ndarũgamaga, nĩ Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũraga mamwĩtaga baby. We mwĩtaga ithe wa Gĩthogonje akahũrĩrwo agetwo baby, akauga nĩ ũyũ. Nginya mũndũ ũtagũthekagia gwaku etwo tũmarĩtwo tũu na gũkũ ahana akagege. Nginya ũgakora mũthuri to ũyũ toka gwaku nĩ worurumaga, arahutia augaga Kai ndũgĩtue Kai. Na we aka nĩ ũhutagia ũyũ ya ndĩrona we. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga atumia, menyera gũkenagia mũthuri waku, tiga ũikaraga hau ũguo ta kĩrĩa, tiga ũikaraga hau ũguo ta gĩcuma. Mũkenagie tondũ gwĩ kũndũ tũrathiĩ gwĩka atĩa. Na rekei ndĩmwĩre ona acio anyu ahonoku ti gũthũra mangĩthũra gũkenio nĩ mbia matakoragwo. Aingĩ ti kũhonoka mũno, ũguo ona makĩinũka tene katarĩ kwaga mbia. Nĩkĩo wonaga akirĩte hau ndarakwarĩria ndaria na mũndũ, no kũnegena nĩkĩ ng'ombe werani ũguo, ti kwenda. Nĩ kũmenya atĩ arata ake kũrĩa mareka atĩa. Na nĩkĩo niĩ ndĩmetaga semina ngamera meharĩrie. My brother ndĩreririe andũ, tandikanagia rĩtwa rĩaku ndigwĩtaga Terrain. Saimo wa Terrain. Ndĩreririe andũ kũtũrae na Ngũgĩ. Ũyũ ũrona haha. Gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ karoho ga kũmwambatia igũrũ na tambaruni na gakũiguane. Ona Ngũgĩ ũyũ nĩwe wĩrĩga kũnjĩra gũtirĩ mũndũ thũire ng'ome nyingĩ nĩkĩ gĩkĩaga. Nĩ mahuti makĩaga. Ndĩamwĩra no ũguo tiguo Ngai ombire. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Na atumia aingĩ haha mũkĩikĩra athuri anyu, ithe matiarĩega biũ. Ithe matiarĩ akirĩrĩria. Githe mationekaga. Ona thimũ githe ndwatiganĩgĩrwo. Ũmũthĩ githe ndathiaga gwĩthamba nayo tena ĩrathambio. Ndirameriria atĩ no ngũcokera nĩgetha manyitage ciugo ici. Mũndũrũme agĩa kũgĩa mbia, mũndũ arĩ mũhonoku ũranyuaga cai harĩa broti na soda, he karoho kamwĩraga atĩrĩ mũriũ
soda na cai nĩ cia atumia na ciana kunda kĩndũ kunda kawaini ona arĩ mũhonoku ona athuri ona mũrona makĩndũra haha nĩ moĩ manaigua kamũgambo kau nginya ona niĩ ndanakaigua nĩguo ithe mũndũ aiguaga kunda kawaini nginya baba nĩ arauga ũhoro ũcio nĩ wama no wama nĩ ndanakaigua gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũraigua o hĩndĩ wathiĩ gũkoma wĩna ngiri 10 mũndũ aiguaga atĩa uma mũrũ uma tiga ũkorwo harĩrĩirio mũndũ nĩ aragĩrio nĩ kamũgambo kau no ekuma no arĩcoka thaa 8 tiga ataigue kiugo ta gĩkĩ wathiĩ wakunda mũthenya wa mbere ngũgĩhe karwĩmbo mũndũ ainagĩrwo nĩ caitani ũkerwo taine gaka taine karĩa ine gaka kangĩ na ngoma nĩ mũru ndakwĩraga taine gaka gaiki ũiguaga taine gaka ine gaka kangĩ tone karĩa mandonagio kamwe ndonagio kamwe nikĩo njĩraga athuri itegwĩtigĩra kũhikia atumia erĩ ti ndawa ya waganu nĩ gwĩ control ona ũngĩgĩa rĩ Sulaimani agĩire wa mbere wa gatatũ wa kana akĩgĩa 700 na nĩ ta ngoma akĩongerera ngĩthuria 700 harĩa tũgacemania na mũthuri ũcio akorwo nĩ mũthamaki no tũkamũcinũra toriu athuri mũndũ enda kwanjia kwagana rĩ heto vasi ambagia kwĩyũmĩrĩria natuo ona Sulaimani ene mũthamaki niona nĩgĩkinyĩtie wakĩanjia kũnegenia ndũthome maandĩko mwarĩ wa ithe witũ niĩ ndĩ na ngĩerĩ Sulaimani arĩ na ngiri nĩngĩkinyĩtie ukona atĩrĩ mũthuri ũkaranyitirwo nĩ ngoma nĩ kwarĩrio nĩ kamũgambo kau karĩirie Samson kĩoke kĩuga atĩrĩrĩ Samson hĩndĩ ĩrĩa athire akĩrigwo angĩka atĩa akĩreherwo kairĩtu getagwo Delila na ndahoya Ngai atwehererie Delila thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ugai ameni rĩu mwatua gũkũma ndinamwĩra mũtigakũme no mũgakũmaga Ngai ndũkanareke mũthuri wakwa acemanie na Delila tondũ ũkoraga we ndarĩ akũgũrĩra mũgũnda no ma nĩ agũrĩra mũndũ mũgũnda na niĩ ndaugire ndehĩtire ngiuga o maitũ kang'ethe ndehĩtire na mami o maitũ kang'ethe niĩ gũtirĩ mũndũ karĩa mbeca nyingĩ gũkĩra iria irĩagwo nĩ ciana ciakwa gũtirĩ mũndũ tũngĩcemania nake na ti mbeca itarĩ ona ndirĩ na nyingĩ gũtirĩ mũndũ tũngĩcemania nake ndĩmũhe kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa heaga mũtumia na ciana ciakwa gũtirĩ mũndũ njagĩrĩire gũthekia na kũhũrĩra thimũ nyingĩ gũkĩra iria hũraga gwakwa hau nĩ mũngĩrauga na wakwa ũrigaine na mũthuri ũmũrore tondũ nĩyo ndĩratema Delila akĩherereria kanda ĩno na nĩ ũndũ wa matha ikĩenjwo njuĩrĩ na ĩgĩkũrwo maitho ona gũkũ icagi gĩkĩ kũrĩa athuri macokete rĩu kũrĩa tũrarĩ kwa mũthitima aratũtaragĩra agatwĩra mbeca ciake ũrĩa ciarĩirwo nĩ warembo tondũ nao matua kũrĩa matirĩ itherũ ona ũrona no ũrĩa marĩ akũrũ nĩ kũrĩ marĩ agĩte bĩa haha marĩte marĩ anini wamarora kũrĩ marĩte ti othe kũrĩ marĩ ahonoku gĩthomo gĩa tene gĩa cũcũ mararĩega acio matirarĩ na thĩna matingĩrĩa aya ũrona nini haha na matitĩagĩra maũthĩ nginya wakorwo mũitu mũkũrirũ nĩ arĩa bĩa ya mũndũ mũkũrirũ tu akarĩa bĩa ya mũndũ biũ na ti mũndũ mũnini maitũ ũkinyĩte haha na iretu no mamũtirĩ thoni biũ mũthuri toyo tarũgama baba witũ mũthuri toyo ũngĩũmĩrĩria atĩa kũmwĩta babe ũyũ na reke ngwĩra ĩkorwo nĩ arauma kĩndũ nĩ etagwo babe na gwake etagwo ithe wa gĩthogonjo ona korwo nĩwe ũngĩthiĩ kũ na ti atĩ tũtiũĩ nĩ kũrĩo tũkorwo tũkĩrĩo mbia citũ nĩ tũĩ ti aya we tũtingĩrĩa nĩ tũnini twĩ cukuru arĩa marĩa mena gũkũ taũni atwa gũkũ nĩ twega nĩ tũhonoku a taũni mathiaga makahonoka no magatigia hani ha security matihonokaga guothe rĩu Samson akĩenjwo njuĩrĩ mwathani aroheo goci kĩoka gĩkĩrauga atĩrĩrĩ arĩkia kwenjwo njuĩrĩ akĩnyitwo nĩ Afilisti makĩmũhe wĩra wa na agĩkũrwo maitho makĩmũhe wĩra wa gũthĩa ngano na gũthĩaga mũtu no maandĩko mauga atĩrĩrĩ no ona ohetwo rĩ njuĩrĩ yake kĩmera rĩngĩ uga njuĩrĩ nĩ yamerire
nĩ kuga atĩrĩ Ngai yake mweka mweke kangĩ ga gũtũũra. Na niĩ njũkire kwaria itũũra rĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai akũheka mweke ga kwambia maũndũ marĩa maremirwo nĩ gwĩka. Ugai ameni. Riu Ngai nĩ akũhete kamweke kangĩ ka njuĩrĩ kũmera, na njuĩrĩ ĩkĩmera gũtimanakanagia thũ irauga atĩa, gũtimakanagia no ũtarenda, yamera nĩ yamera. Na Ngai ahingaga thũ maitho itimenyaga njuĩrĩ nĩ yamera rĩngĩ. Maikaraga ũguo makirĩte rĩa mũico magakora nĩ yamerire. Ndatangatha kũrĩa kwanyu kũhigĩkanĩte, kũrĩa wonaga ta njuĩrĩ yaku yenjirwo, Ngai arotũma njuĩrĩ wemere rĩngĩ. Ngai arotũma njuĩrĩ wemere rĩngĩ. Akũhe gĩtũmi gĩa gũtũũra rĩngĩ. Uga ameni njega. Kũrĩa woragirwo ngoro na ũiguaga ngoro nĩ yakuire, Ngai arotũma njuĩrĩ wemere rĩngĩ, ũgĩe na gĩkeno kĩu rĩngĩ. Arĩa mwatungataga Ngai mũgĩtiga, ndatangatha njuĩrĩ mere rĩngĩ, mũtungatĩre Ngai thikũ icio mũtigĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni njega. Ĩno ũcio mũriganĩtie njuĩrĩ nĩ kũmera rĩngĩ. No gũkorwo wetiwo gũfaulu, no mwana ũcio umagarire twamũtangathĩra njuĩrĩ mere rĩngĩ. No gũkorwo we ndwarehire ngari, ta rĩu mũtumia ũyũ ndiũĩ kana nĩ arĩacokanĩrĩria ngari na andũ taya gũkũ, nĩ ũrĩ wahota. No nĩ tondũ wa Ngai gũtũma njuĩrĩ yaku ĩmere rĩngĩ. Rĩu Ngai nĩ agwĩkĩte wega, na ndatangatha gũkũ gwaku gũtiraigwo hema ya macakaya na ihenya. Hema nĩ igũka ingĩ cia ũkĩreherwo indo. Nĩndĩraigua roho wa Fuliza ũgĩcera kũrĩ andũ matarĩ mareherwo kĩndũ utamenyaga gũthiĩte atĩa. Ũreherwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrehwo nĩgetha o ũguo mũini akiuga atĩ na githĩto mũthenya ũmwe ũkĩaga o ũmwe tu agĩtuĩka nĩo mwene indo gũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe, nĩwe watuire mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe tũine. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu, rwĩmbo rwa wega na kũrĩa ũrĩ wone. Akorwo nĩ ũretĩkia ũguo hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, atĩ onawe no ũkona wega. Ndoka kũmũmĩrĩria tigai gũkua ngoro, Ngai nĩ ameragia njuĩrĩ rĩngĩ. Ona ũmenye Samsoni ũndũ ũrĩa ekĩte, nĩ ithuĩ nĩ tũtuagĩra andũ tukauga ũcio na ndagĩrĩire kũrathimwo, ona nĩwe ũrathire arenjithia. Kwanza nĩ akanĩtio nĩ nyina akerwo tigana na aikia ndũrĩrĩ, no kũu gũtiagĩrĩire Ngai amũrathime, tondũ kĩrĩa Ngai aroraga ti kĩrĩa andũ maroraga. Ugai ameni. Na mutumia ũyũ toka kũmwathĩrĩria kĩrathimo, na toka kũmwathĩrĩria gĩkeno. Ngai arogocwo nĩ akũhete magego mega ũngĩtheka. Coke gũtheka na ũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Akorwo ndũthiaga ũthiĩ wethe handũ, na akorwo nĩ woyaga raini, Ngai acokie raini icio. Nĩ oyaga? Arĩ wa kuoya raini nĩ aiguaga igũrũ. Rĩu ũiguaga ndeto cia itũũra kumania na ũmũthĩ. Nĩ ndarega ũcoke kũigua ndeto cia itũũra, ũcoke kũigua igũrũ. Mũtiuge ameni. Tondũ Ngai ni atumaga mundu agĩe na kanya kangĩ. Na ndũkanariganĩrwo, Ngai akũhe kanya, take advantage. Samson ni aritire tondũ Ngai anjia kũmũmerithia njuĩrĩ rĩngĩ ngũgĩ. Handũ ere Ngai he kanya athiĩ na mbere, erire Ngai he kanya ndĩnĩhĩrie thũ ciakwa na ndĩũrage hamwe nacio. Kũrĩ andũ angĩ mwaheo kanya nĩ marakara. Ndĩkie na kuga ũũ, rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũhihinyagĩrĩria mũndũ mũno. Bwana asifiwe. Na njĩraga andũ arĩa ega rĩmwe nĩ mekoraga mena thĩna, na wandũ magekora makĩhĩtũkĩra ruo na mathĩna, na wandũ ya rĩoru ũgakora no kũgacĩra maragacĩra. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũtumia ũrarĩ mwega wendete Ngai arakare, ũkona nĩ ang'athia, ũgakora nĩ akinya nyũmba ng'athĩirie mũthuri. Atumia rĩmwe no ũrore mũthuri waku ũguo rigwo nĩ kome ĩrĩkũ weigĩrĩire, ũrorete ũguo karigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ndeigĩrĩire. Tondũ no mũnyitane na mũndũ anyue kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku, anyue gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku, anyue wathekaga. Atumia amwe haha marĩ airĩtu matheka, nĩ arĩa matheka no thaa ici ndathekaga, tondũ ũrĩa manyitanire nake makuhanĩrĩria. Handũ haikĩre mũndũ ahikĩire gĩtũngũrũ, nĩ wauga o rĩrĩa mwakuhanĩrĩria ũkanjia kĩ kũrĩra. Ĩro ũcio ũngĩ onako ũyũ wa gĩtũngũrũ pole ewethere gĩkeno.
Ngogi gitunguru kietha gitigakugie muno gikagio mai-ini. Menya gathuri kau kani thakame ya Jesu gaikia kana niwo kweheria stress ciako. Ethori utegucoka kurira. Ero cio muriganitie we tiga gucoka kurira we. Ginya ndithe beno no urarira. Ginya haha tukiaria urauga atiri no ri hana ngomere yako. Nikio ni tatindanagira na andu othe ati no ginya mangenerere. Kuri mundu kurakona ati nari atita ngomere ya henire. Mwana kegithe ndiahanaga uguo. Na githe ndiaragia uguo. No kimuona haria tini tiga kumenera tuwe. Riu ri maica rimwe ni matindikaga mundu magatuma nginya umene andu nginya uhitukage andu bara nginya uthure muturire uyu muturire ukaga cama. No ungirora Ngai ni acokagiria mundu gikeno giake. Ni ndoka kumuhoera Ngai amucokerie gikeno. Na ndike na kuga atiriri ndukananengere cabi cia gikeno giaku mundu. Ugai tero ucio muriganitie uguo ndukanane mundu cabi cia gikeno giaku. Tariu ngari iria tuigite haria mwathani aturathimite nacio ri ya tereni ri hari uria no wina cabi. Riu menye ngari iyo ni yaku. No uyu to ni wonete cabi no urare guka na witie nduthi. Ija kwaci muko ndikene mundu. Ni okianjitie. Athi arute kirauta acoke ake atia. Uguo niguo mwekire gikeno kianyu thayo wanyu kiriro kianyu moire cabi icio mukinengera andu. Na riu mubure magangai Ngai wareka kuhane o ucio ni muthuri Ngai ndaigua ruiru ethingithu no guthingitha Ngai guthingitha na guthingithia hiki thingithu Ngai wona unjike o niwe waneanire gikeno giaku tiga gukineana wona mahoya macio ni wahoya riu tigira Ngai eke tondu andu angi muhoyagira matikorogo mena bata wa mahoya macio ona mathia kumafinga mathia kurwa na menye ni ndirahoerwo kuria mucio ukimenya uria ugwika. Yani handu hakorwa nui thini wa mucie andu eri nio magiire kuhoyanira nie nguhoere nawe uhoere tuthie kirima ithueri wona ndaraigua we hoya no mutigire ki mwathani riu kuma hau hangiri wethere thayo atumia ngi hane ciana cianyu imugire na ngi ha mena nginya roho wa ngoma nginya muiki uria wahikirio ni muriu ni areha thina niwe wanduteire ku uyu wanduteire ku kari we ndahikagiria we ndukandeherere we na ciarire mutige mathara ureke mundu uyo kiria oya matwane ukuria magaitanirira githe we ndoire waku githe tiwe uria hau box yo we igirire githe tiwe woire mungwethe waku uguo muthanganaga na githe muthikaranitie nake uguo kana ni mwahitanirie ndureke muruguo na mwariguo mabangane o kuria maritika atia wira waku no kumwiraga haha uthio haha uthio hau hangi umutige tondu rimwe na inyuĩ ni mukaga muno munakuja ona me haha ni moi matiaragia ndangiaria na mwana na mutumia wa muriu me haha ndangimwariria akwa amungatheirie hau ona niwe wagiririe aguragirwo nguo ya kihuruto wendaga uturi ogurirwo we nawe kawendaga gutura nginerehe ndikahikania mwitikire uguo ni amurehire githe ti wendire coka ukauga ndakwendete na nikio muno na atumia akuru ndiramuhoire mwihoere muno to na guku tauni twamenyire ciana cianyu mwacimenyo na twikaga tumeraga yule na kuroga ni mama ya mke wa mzee wako kuja na mbegu kubwa nono tumumalize. Tunataka kutangaza ugonjwa ya sukari katika maisha yake. Riu mugakora no kurwara murarwara tondu riri na guku tauni murahoerwo mukue mwehe athuri ni ega gutie mundu githira na fathaini ro 80%. No atumia koro Ngai no akuhe ngoro akuhe tu ngoro tondu mundu ni ngoro yake agaruraga ugatua itua ria kwenda mwana ucio kwanza ukamenya atiriri ni etikirire muruguo ona wamenya muruguo na we mwendari mutwe mwega na ni etikirirwo ni muiretu ucio na riu nginya ni utuetwo kwanza angi matire nginya mitwe mwega muga ona ndakwira u akoni ucio ndukana ndue tiga no ria twiguko ni ngiaria miario no ndeke ndigerie ndukana ndue Bwana sifiwe ndero jarie ka ndikarie urenda ndakatuo waregete kuhikira muruguo niki we waregete kumuhikira niki nigetha ugituo tiguo reke ikare nake kuria mageka atia we gia na ngoro ya kumwenda uguo hana
wako no igwa ni mathia rwimbo na we ndwathia ware wa githomo we ikara githomo-ini reke mathie rwimbo o mundu ari uri akaga mucii wake tari uni ndi pastor ungikora na mutumia wakwa out tiga gutinda ukinegena pastor ucio ni wa divorce pa twamakora makeina divorce pa yako urenda tuture na tukagia na stress ndo tuhitani uguo mwahitanie na waku kiko kiari kiboeku kihana cukuru ya boarding kai we kundu kungi mundu angiona gwa gukenera tiga kihiko-ini giake na twakiguithanio na komuri uguo tuire kanitha ni ona mundu uramuhingura hakiri atige guikara ta mburi hau ri uraturwo niki waigua megithunguri nginya uramuhure. By the way, I'm telling you the truth on camera. Ngugihe muiritu wanjirire ndikumweta ritwa na ni wako rimwe nyina wa mwanake okire gucera na to maikaraga nyumba ya 2 bedroom utuku thaa mugwanja akiona nyina bedroom yao atioka kurora kani ahubagira murio ndoka kurora. I am telling you the truth, ndoka kurora kana ni uhubagira mwana wako kana wenda kumuraga na heho akwe na heho. The next day muiritu ucio no guoire akiumagara. I am telling you, reke inde mwire miaka ira ndina kwira okahikonire iruriro mbere yake ingimune thimu ino yakwa inywe no mumake nie maundu maria ndeiguirire na ngeonera nikio njaragio uguo nigetha mundu amenye ndungitukorwo haria mbere ati niwe uinaga uguo ati ngai arogoco ainuriwe na ndwaragia na muka wa murugo we na ngoma we hiyo ni pepo kwanza tuitoe shindwe katika jina la Yesu. Ona ngoma ni maragia na ngai na we ndwaragia na mwana wa muru waku kawa muciaraga wendaga ature hau ta kiugu ikai ndakarire iho reke indie kurakara. Hey, ehe mano nginya tucenjie niguo kana tiguo tono cio muriganitie mwire turerwo tucenjie tondu ndukamwire tamakai na thino tutiratura muno wapendwa ari na ithe witu tutiratura guku miaka igana ni kwari andu guku tutoi maturaga guku na ithuĩ tutiratura uguo ngitiga watiriti ciana icio wega no matige kirathimo uguo niguo karirikanagwo naguo noguo ngitura manyaririte noguo magakuririkanaga na tamakongikana muiritu ucio na ndakoragwo na uru nawe niwe wamuonirie bunjo niwe wamuonirie uru nake tonake no mundu akimenya no nginya egitire ithe tiguo mwende oguo ira ucio muriganitie we enda mwana ciana cia enda atumia ciana ciaku we tiga kumamenaga no tie kuigwa uru maruga pancake goko no mikoro urenda na nie ndirahota kumutumira cia mikorogo ri githe we ndwari na ihinda riaku we munini ndureke arie mikorogo tondu maisha maria maguku thi no maya ndakaria mikorogo iguru ndureke arire guku maguku thi no maya no ithuĩ ni turi mangi tuthiaga ithe tiguo no maguku ngithoma riku ureke andu acio maikare na waigua ni marahitania rimwe ndugetikagire kurerwo cases ciao aciari reke inde mutare ona muruguo kana mwareguo kana angigakurira kwire mena thina na mutumia ndukana hando case iyo ugukua tene na ngwire undu ungi maitu ne kira giatumirio menwo nginya ni muruguo tondu andu eri mendanite cira wa undu kana uingirire maiguanaga ugatigwo nja ni wamwire na ndakwirite muiritu ucio ni ngoma ndakwirite ku wahikania ni kwa ndu ngoma ucio agagutiga kaburi kimundu gigetwo baby gathie gigekwo tu maundu na hau utari ho gikonio kanyoni wa ng'ethe ona tiga ni mami kwendete tiga ni mami utwitithanagia ndukanaingirire worio mere aterethie matume gwacibu kana kwa pastor nigetha pastor ni akumenya nie ndagutara njoka ngakwira warning mwaiguana ugoka ujeni mwaiguana ni waigua we ndirenda wana tondu mokaiguana mure nginya kanitha ni pastor ucio ni taranyendaga ni nyonaga ni takwendaga aciari mutigetike kuingirio bara ya ciana cianyu rekei marue we kirio riendaga no guikirio kindu waikirio kindu we mumunya na twarikanira utuku muru ni wekire atia ni wahitukire utuku muru ni wahikire atia wahitukire hindi wa mathomithagia na makirikia cukuru makirikia high school riu ni agima tiga kuiga mbia cio utuku muru ria haya wikire haingiuria tumia mweria mere guthi kuria kanyama mareiki matiui ni undu wa kurora ciana cia mwari ona we ko cia kuire ona ndu akuire ukirero matigukua gutire mundu uri woragwo ni thina andu moragwo ni mirimo na accident na mikora by the way gutire mundu thino
ni ndaugo gundi mbere ya Ngai mwaigua Simon Waterini akiuga andu aria turetwo na thina ukararira umuthi ugathie kuhairio kwa neighbor ucio tutiakuire gutire mundu uri wakua ni thina thino andu makua ni kurwara ni accident na kuragwo gutire ndungi uraga mundu ona mwarigu atira kwira Ngai maguku twina thina mwire Ngai ni akumucerera thio wapi uri kanya watigia riu matumire emutigo gikua guku ni stress kana itiguo athuri mutigo gikua ni stress na athuri ciana ciarega kuinuka muthe marega kuinuka thiri ni turahirwo ni muthuri ungi rutiria gibao haha wandike land for sale including the house hari while stock lost ikira gibao kinene ta giki hau hakunja call the owner direct wikire namba yaku na maritwa maku ugaciona ciothe hau umenye ti mbeca makoragwo na kuu tauni moko mere ndirenda 50 he handu ndina thiri Shangai makunengera marathime meke atia kibao ikiruguru ndugate kana uhurire murata waku umira ati njigira kibao giki ni batara ki waikaranga maikara ugekira na hoka customer kamera ni haroka ki nigetha magaturoraga tondu ngirikia na waciari atu kamarora ugo muno nire ngangeka ni gitio kinene muno githe itiguo tukamaroraga haria tungihota ndirari ugo to megukwa ciana cianyu ni ituonaga ni makorogo YouTube ino mukaroraga aciari aya sacrifice ira mamekire tukatigagirira ni uramona na rimwe aciari ona he kindu kinene mwendaga ithe to kuhura thimu tukumenya mahana atia o kuhurira tu mundu thimu kaigwa ekira bwa kaigwa o ni mathi ni njwarenda ndimuikie ngiri akaiga thimu hau thi o hindi we kahurwo ni kanyambu hi babe awereke ngwire ukaharire yo tauni we no mami wanyu ndungimwera kana baba wanyu mwere umwirage ndire kindu githe tiguo ukamwera ukamwira ndire kindu na macoka na guku gicagi matari kindu mumende ni my brother acokire gicagi gutie mundu wa mwaragiria to ndari kindu ona ko ni mwari gwa coka ta ni mahitania na muthuri you better have a divorced daughter than a dead married daughter kava oke uguo aigatitwo atari na muthuri ona ko gwaku we niwe wa girodi na niwe utongoragia kanitha na ndwendaga gwaku kuoneke divorce handu wakugaga ndari na mwari wakwa athikeirwo kou kava acoke gwaku aikare hau ni mwana waku ni acoke hau na aikare hau mwire mugikaiguana na murume ucio akamba guka haha nacio cire tuinge itige orimu gibangaga gigathie mwe kanitha gigacoka kwi ngome iyo na ni wakiamukirire ainyu mundu auma kwa murume wacoka kwi maitugu kana baba guo tiga ngoma ati muhuranire ati tondu he maundu wa misi ndirenda kwaria muno haha hari irio cietagwo dry spell ati tondu ni cia gukora riu ni urenda gucoka kwa muthe ugataima ukora sadi mathi ate kumenya na ugacoka hwaini njangiri ino na ndungiconoka waikara hau mundu ucio agoka gukugira hau na gitio na inyua ciari macoka mamukirei twamukagirei tondu guu no kuo ndina kuo ndire kundu kungi ingithie githe tiguo nyamukira na you never know mwari ucio wacoka no kena kirathimo kiria uturaga wethete no hoyagira mwana ucio na ndukamene nginya twana tu ti ukahuraga ikovi thie na kuu hana thoguo ni waigatire nyukwa kau no gakoniko gakuite kirathimo kiria uturaga wiriragiriria ona mundu we nyumba igire kwi mundu utaganagiriria maguru itanda igire uguo ati utaganeirio hukugi ti ndiragurire itanda igire haha ngukoma giki na giki ukomete haha iguru mundu macemani ona itonga cia guku kira gitongu biu kihaicite ngari igire ati kiigirire no kuguru neno kuguru riu tondu kina Prado na V8 riu githie na ciere muri muona actually keinde makihe undu tuigananagia no ngiya ngari 20 kioro tuthia maguru ithuothe undu mo tuiganagia kioro tuthiaga mago gutire mundu thia na ngari kinya president sisi wote tunaenda mugu tiga kwimenaga na tutige kugiago ni tumari tu tunini ndakwira mwana ucio wa mwana waku oka no ukaririkanaga haria ndakariage indo ciothe kuu matumbe marekio kwina mao na kwina maku wako wibangite wega no mamukire tondu ciana icio urona icio cia mwari waku ucio waigatwo na acoka no ikoni cio ikuite breakthrough yaku
kire utonire wi muiritu ciana icio ikurehere no we ni utungatira Ngai hari ogwika atia na coka mwende ire tiguo au matauni tiga kumuthinikania tu wiringiririo na kore mu naigua atokiringa mundu ngundi aume mbea no mwende atia ni rimwe my brother akaririe my father na ndarikia ngugi my father akinjita ndingitigira kuuga uguo tondu ni kumuteithia ndamuteithia my father akinjita kijira ndatunya muru wa nyukwa mugunda ngimwira ndukauge uguo baba tondu mundu ucio riu ti mugunda wa mutuya tondu tiriagira mitugunda ya gicagi ngimwira riu ri mucokeria kijira of all the other things atangiko u no ndingi mucokeria na my father ndamucokeirie ndahitukirie miaka iri atakuite ndahitukirie miaka igana tutamuthikite na ni ndamutwaririe atungatiri na arata tukimuthika wega tondu ndamwendete muno riu wewe muciari ri tigagie ka space ka wendo githe tiguo na ona mwana ucio araguteithio muthiri ukamuhoera no kauga tondu ndingihoya gwe no na ngikagwa no uria wakwa angikagwa ndikamena mukanjugia ati ni mukawagiririe ndumagirwo to tariu amwe meta uni murona kuria tauni Nairobi rimwe ni kurituhaga bana sifiwe rimwe ni gwikaga atia rimwe mukamena ukauga ni ciana icio itarareka ndumirwo muhoere Ngai tu no kamuhoya muthenya umwe ni agoka ni akauma na njira no kena kirathimo tondu Ngai ndari mundu ataheaga kanya kake horera Ngai witu ruhiri wega mucoke murugame na maguru manyu tuhoe tuthie turathime nyumba tumagare ako ni mwarathimo mutikihurire Ngai ruhiri wega ni ndamutwara wega atumia ni murijita semina twarangie na mwite athuri anyu angi marokire njohi-ini tha ici ndukamake kurera murio ni kurera muthuri we ako ni akuheire kahiri kenero tuo muthenya ucio akuheire kana kau ukarere wega gikeno kiria atakuonirie kana kau ri no gatume okona gagutware tauni gakugurire ngari gagukuage na ngari ndukamarumanagie othe ndu rimwe mune ora mwana okona utarithio ehera hana thoguo maitho mbiriguri mutikarakarage uguo wa mama rimwe ni murakaraga muno taugo uguo to ni njui ukaringa mwana nake wakora mwana nake ni athie ni undu wa marakara macio nake akagutha nyau na yo nyau ikahara kana kau kanyu kanini riu nyumba ikahana ya daimono rimwe tuhoya na Ngai atumia Ngai ni amuheaga ngoro ya wendo mungienda Ngai amuhe ngoro ya wendo Ngai ni ahea mundu ngoro ya kwenda na ya kurekera mundu githe tiguo riu rekei tuhoye macio magitukaria hindi wingi mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa ihinda riu twagia nario ria kwaraniria na aikaria itura riri mwathani ni njui ni hari ciugo twaraniria cigutuma ngoro ya mundu umwe igie na hinya ona ucio raigua thinikanitio arona gwake ta gutaka uguo ngemi kana ta tugotaga kenwo reke amenye wi Ngai wa kahinda kangi na ni tondu ni watumire Samson njuire yake imere ona ko ni wekite mahitia ikenjwo ni watumire imere ndwamuheritheirie mahitia make ona we Ngai ni ukurikana andu aitura riri umaririkanire ciana mwathani umaringire kiama no mekire wega ni wega mwathani ni undu wa nyina wa ng'ang'a hamwe na ciana ciake ndahoera mucio mwathani ati ni gukuoneka irathimo itari cioneka ringi mwathani ni ugutuma mendane na maiguane na mwathani kuria mutumia uyu onete riria ari na mucina ndaga ciana ici ciake mwathani ikinyanire kiu onete na kuoneire ciana ciake no gutuma akinye thiini wa ritwa Jesu Kristo ni ndakere kirathimo thiini wa tiri uyu turangite itura riri rogia na thayo na riu mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo ndatangatha ati mwaka uyu ngi ni gugwikirwo hema cia gikeno ugai ameni ni twakanja hema cia macaka ya itura riri guku gutigwikwo hema cia andu magicangirwo mbeca cia cancer gutigwikwo andu magicangirwo mbeca cia mirimu ako ni mucango ni ciana igithie ma university iria ingi igithie murimo gucoke gwikirwo hema cia maruracio hema cia thanksgiving hema cia parental blessing hema cia gikeno thiini wa ritwa ria Jesu kugiga he muciari ono mwe murwaru haha mwathani ngoro yake ni ndwaru twatangatha uromuhonia mwathani athuri aria meguku Ngai uromahe miaka mingi atumia ayo mahe miaka mingi utume meturire na thayo thiini wa ritwa ria Ngai Ngai murio na roho mutheru kambuni ta Terrain na Promito na iria ingi nyitagira mawira maya turenda tuoe moko maitu no turemo ni kumahe indo nyingi no tuge tumarathimo githei tiguo oyai moko manyu ugai marorathimo
Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo tuoya moko maitũ na igũrũ harĩ andũ Mwathani ona mararũgamire na nyina wa ng'ang'a ona matimũĩ ona matigoka gũkũ no mararuta indo ciao amwe ona matirĩ mahota gwakĩra andũ ao ona matirĩ mahota gwĩka maũndũ manene kũrĩ andũ ao no nĩ maiguaga no maheane kĩndũ kĩao nĩgetha mateithie mũthĩni waugire ũrĩa ũkateithia mũthĩni nĩwe akombithagia Mwathani gũtirĩ mũndũ no mũrĩ wakua wĩna thirĩ wake nĩ ũtũragia andũ muoyo nĩgetha Mwathani ũmarĩhe mathirĩ rĩu kũrĩ andũ magũkombithĩtie thĩinĩ wa project ĩno ya gwakĩra nyina wa ng'ang'a ya kũmwehereria gĩconoko na maithori o ũguo mekĩte Mwathani ũromaririkana arĩa mekũrĩa gaf othe nĩ twamaneana kũrĩ we aya marũgamaga na Ngũgĩ wa Karanja ona family ĩno yothe Mwathani kũrĩ marĩ kũrĩa USA o Mwathani guothe nĩ twamaririkana kũrĩ marĩ UK kũrĩ marĩ Germany kũrĩ marĩ France kũrĩ marĩ Europe yothe kũrĩ marĩ kũrĩa Asia nĩ kũrĩ marĩ Australia kũrĩ ona marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kũrĩ marĩ around Africa oro kũrĩa guothe andũ aku marĩ thĩ yothe twamarĩria kĩrathimo Mwathani twahoya gũtirwo no moka depotwo gũtirwo no moka rehwo arĩ ithandũkũ gũtirwo no moka rehwo arĩ wheelchair-inĩ no nĩ magacoka mena gĩkeno nĩ ũndũ ũrĩa maumagarire gwĩka arĩa marahoya maratathi Mwathani rekereria kĩrathimo kĩu tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na gĩcagi gĩkĩ twametiria kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru ndĩna twerekerie Ngũgĩ moko wĩra ũyũ nĩ ũrĩ challenges nĩ ũrĩ mbara nĩ njũĩ kũndũ manathiĩ makerwo nĩ ateti a kũu matigake tondũ nĩ maracambithia itũra nĩ maronania mũteti tarutaga wĩra ndenda moe moko tumwerekerie Ngũgĩ tumukunĩkĩrie tu thakame ya Jesu tutangathe onake ti gwaka ekĩte akarĩkia no nĩ Ngai wamuheire ngoro aria ikiugo tuhingũra itunua twanyu tu muge mũthuri ũyũ arorathimwo nĩ Ngai arorathimwo arotherema twamũthigithukunĩkĩra na thakame ya Gatũrũme hamwe na timu yake yothe Mwathani nĩ tũĩ kũrĩ matakenaga rĩrĩa aruta wĩra ũyũ tondũ mendaga andũ amwe matũre na mathĩna nĩgetha matũre mamahete ciĩranĩro no rĩu Ngai nĩ arutaga wĩra ũyũ ona atarĩ kĩndũ arenda akĩenda tuo kĩrathimo gĩaku na mũno akĩgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamũkunĩkĩria thakame ya Gatũrũme ũromũkinya kũrĩa endaga gũthiĩ na ũmũkĩrĩrie nginya kũrĩa we wendaga agakinya twaria kĩrathimo igũrũ rĩake igũrũ rĩa Kari na timu yothe ona rĩothe manyitanagĩra nake nĩ wega Mwathani na nĩ kambuni citũ nyitagĩrĩra mũthenya wa mũthenya tuma na kambuni ya Terrain Africa ona Promito arĩa matũnyitagĩrĩra mũthenya wa mũthenya twaria kĩrathimo kũrĩ Simon wa Promito o hamwe na timu yake yothe Mwathani andũ magithiĩ kũ invest nao makamenyaga to mbeca maramatwarĩra nĩ society marahutia rĩrĩa indo ciao ciakinyĩra kambuni ĩno ya Terrain makamenyaga nĩ irakinyĩra andũ angĩ ũrokĩmatheremia kũrĩa wendaga makinye ũmarathime no meke wega kwenda-inĩ gwaku Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru amen family no thimo ikare thĩ Ngai amũrathime nĩgetha ona ithuĩ no tũikare thĩ nĩgetha njokerie Ngũgĩ wa Karanja Ngai amũrathime mũno arĩa manũmagĩra kũrĩa Facebook na YouTube njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na Ngũgĩ ũyũ nĩ my brother tũrĩ ndũgũ mũno na nĩtũtiranagia wĩra anjĩtaga tarĩu acokoretwo akĩnjĩta ihenya ndiũĩ kana nĩ hĩtũkĩte kĩgeranio tondũ ngwĩciria he kĩndũ anjigĩire nĩ hĩndĩ tũraka kũrĩa Rũirũ na andũ a YouTube arĩa mendete ũtungata witũ Ngũgĩ ũngĩnjĩtĩkire no ndĩmere atĩ mũrango ũcio nĩ mũhingũre mũndũ ũngĩenda gũtũgũrĩra mabati mũndũ ũngĩenda gũtũgũrĩra thimiti mũndũ ũngĩenda kũrũgama na wĩra ũcio wa Ngai namba yakwa nĩ tũmĩkĩraga hau nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩrwo nĩ Kahari Ngai amũrathime mũno nĩ tũmwendete nĩ tũmũhoyagĩra Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega God bless you thank you so much mwambie thank you mũtungatĩri Buru nĩ njũĩ he ũndũ ũtoĩ nĩ njũĩ ngoretwo ngĩgũtwara kaunti iria ingĩ rĩu gĩcunjĩ gĩakwa kĩa ũmbunge nĩ gĩkĩ tũrĩ gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ andũ na itũ tondũ gwitũ nĩ na haha ũguo Kĩmende no nĩ rari na niĩ ndĩ wa rari koguo tũkorwo tũgĩteithia andũ a nanja rĩu nĩ tũkire mũciĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ mwakenio nĩ ithuĩ nĩ mwatwenda uga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rĩu tondũ ndikwenda kũmũiga mũno tondũ nĩ tũkwenda gũthiĩ rĩ he ũndũ twĩkaga ithuĩ twathi magongona-inĩ maya tũĩ kwĩrutĩra na kwĩheana tũtirugaga irio no nĩ twendaga hau twathiĩ Ngai angĩtũteithia tuone mũndũ rĩngĩ ũtanahota kwĩgũrĩra kamũtu tũmũhe kamũtu oro gaka athiĩ akarĩe hwai tondũ no arĩa gĩthani kĩmwe ũkũinũka gwaku ũrĩ o mũhũtu no ũkue kamũtu wathiĩ kamũtu kau ũthiĩ ũrĩe na ciana ciaku no rĩu rĩ tũtingĩhota kũhe andũ othe nĩ ũhoro wa ma
tuheagwo andu anini tu na tau ni ngurite sifo andari eha sifo munene ukamunene haha riu andu oro anini tu aria tungihota kuhe kamutu ayeko ndukwandikitwo kana ndugwititwo we ndukamake tukunina oro ndagika oro 10 nigetha tuheane kamutu gaka nyina ng'ang'a gwaku wina mutu wina guo ndukwenda ungi wa mutumia ucio ni ahurwo ruhi rwega he maritwa mau musifu nigetha tuthi na ihenya nyina ng'ang'a aheo ng'ang'a ya mutu mwe haria twakuneka mutu ugaikuruka kuria twathi kuhingura nyumba niguo one uguo ukai na ihenya tuthi ukoya kamutu kamwe ugathi kuria kianda one uguo ugaikuruka thie kuria kianda wanengerwo ugathi kuria kianda one uguo tuthi kuria kianda thie kuria kianda maitu ikuruka one ugaikuruka tukahingure nyumba ithe tiguo tukuheana ira tukuhota one ni mathira ni mahiuhe maitu one uguo ona athurire mena miaka 60 guthi na iguru ni moke ona athurire mena miaka 60 guthi na iguru dai no horo miaka 60 tugathi kuria waheo gathi kuria one tikaingi na kamutu kau tikaingi we wakwa ithe tokega one uguo miaka 60 uguo maitu munengere mutu wake ikare naguo hau Jack haya tunaenda kufungua nyumba ina kule chini haya andu aria mena miaka 40 guthi na iguru 40 tugie na mubango Jack tafadhali tuambia kura mubango-ini mibango-ini one na kwina angi matakinyitie na moka ni muingi by the way guti mundu tekuona mutikamake one na mundu akaheo omwe na kwina andu maroya iri inyui mutigeke uguo tafadhali nikai tuheane umwe riu tuthi mwena uria Steve one uguo umwe one uguo ni uguo haya ni uguo thank you Ngai kuhinga ciraniro amen inyuĩ mũrĩega mũno Ngai aromũrathima nĩ ũguo ũtikĩhũra rũgĩtũ rĩngĩ haya amen haya nĩ ũndũ wa mathaa maitũ Ngai amũrathime nĩngĩ na aca mwerũ cabi tũrĩkanĩire mũndũ akaneanage ũkahũra mũhuko haya nĩ kũhoya ũndũ ũmwe twĩtĩkĩrie no nyina ng'ang'a ũkũingĩra gwake nyũmba nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũrĩa ũka kũmũcerera nĩ arĩ mũcerera arĩ o iki nĩ mũĩ nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo Ngai witũ amũrathime nĩ tũmwendete nyina wa ng'ang'a Ngai arokũrathima reke tũhakuhĩrĩrio haha no kwenda akuhĩrĩrie tondũ ũkĩrĩ na twana twaku ciana ciĩkũ ng'ang'a and the rest wako wapi yohai ũndũ tũrawĩka na ihenya gũkũ nĩ kwega gwĩ kũndũ tũthiaga tũgakorwo twĩna ihinda iritũ nĩ tũiguaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna thayũ gũkũ na nĩ kwega reke tũhoe mwathani tũgũcokeria ngatho mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ ũheanĩte thĩinĩ wa mũciĩ mwathani nĩ ũririkanĩte mũtumia ũyũ ũkamũgiria maithori tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũririkanĩte hamwe na ciana ciake na rĩu mwathani tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ĩno nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mĩario yaragio na kwĩ maũndũ mekagwo rĩrĩa nyũmba ta ici ciatua gwakwo tũka gũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũngĩe kwĩ mĩario ya nario kana ũndũ ũrarĩtio kinyume na thayũ na gĩkeno kĩa mũtumia ũyũ nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twatangatha kwambĩrĩria rĩu nyũmba ĩno nĩ ndathime twaria kĩrathimo kĩa Ngai twaria wega wa Ngai twaria thayũ wa Ngai mũtumia na ciana ciake nĩ mekwĩhurũkĩra na thayũ twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gosheni itũra rĩa thayũ itũra rĩa gĩkeno itũra rĩa kũgacĩra mũtumia ũngĩikara gũkũ nĩ akũgĩa na thayũ koguo nĩ twakania na twaruma mĩario yothe
ona maroho mothe maria mearahuraga riria mutumia toyo arathimwo arogi na bachawi ara mathurukaga utuku matikamuona thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni mukunekire mwathani na agakavona thakame ya Jesu uyu ndakoneka hamwe na ciana ciake twamwita murathime naguo tiri uyu mwitikire agiikara guku etikirwo ni tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai Murio ona roho mutheru riu nyumba ino ni twamirathima murango uyu akiingira ku aringagira na thayo gutire andu a ritho riuru gutire mwathani arogi kana bachawi ona amwe makahota kuhutia nyumba ino ona riria mwathani magakuiriria haha hinya wa Ngai ukamacina na mwathani go matikafa uru mission ine ya onjoru twatangatha kuringagirwo andu ni andu arathime ni andu marakenera kirathimo giki mutumia wake igira nyumba ino na kiuma twamwita murathime oro hamwe na ciana ciake thiini wa ria Ngai the Murio na roho mutheru aya ukonyite hingure ni gwaku ko hingure ti gwa pastor no njuge na riu ndamukira muci uyu haya na riu twatangatha hingure thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na roho mutheru wapi shangwe na vigelegele haya okay riu nyimbo kurugamo hau ngena tuhoi ihenya mukauga imeni twakurathima petu aria marikomaga kuo makarota iroto njega ni twarega gutuo andu marote makikatithio ni nyau na nyoka na indo njuru twataka na marikomaga na thayo na makarota iroto ta iria ciarotagwo ni Jakubu in Jesus name amen ugai imeni njega goko ni twarathima bedroom ino twamita ndathime andu ni mathia kundu makorwo ni toro mageciria no kwaga ni twarega roho wa gutaha miitiriro waikira nyumba ino mundu agakoma wega roho wa kuingatithio ni manyau na maindo tuku ni twaukania roho wa sleepwalking ni twaukania twaria thayo na gikeno augire ni tondu uria Ngai anyendete ni ndikomaga na ngokira koguo guku ni murikomaga na mugokira in Jesus name ko ino ni bedroom igi no nayo ni twamirathima uga yemeni aria marikoma guku ni arathime ni gutire andu a uru ona kana a kiuru makona rumu ino na ni twarega na iroto ciothe njuru in Jesus name ona nyume ani ndarega na iroto njuru kurotaga ukiingatithio ni nyau ugitemangwo uga ni twarega ukigwa irima uga ni twarega kurota ugitengenio ni mburi itari mutwe shindwe katika jina la Yesu no gikarutengerio ni mburi ukamenyita umiria kiroto-ini haya ni twarathima riko riri uga yemeni twatangatha riko riri tikagia kurugirwo na aria makarugirwo irio guku matigathukirwo ni nda uga yemeni mutumia ndakagia kurugira ciana ciake guku ona gia gutuga ageni twatangatha nyumba ino ni ndathime na onake ni murathime ni twakimirathima riu tugitaga maguta maya tukiugaga etikirwo nginya ni tiri na itura riri na kira kirirugagwo gigetikirika in Jesus name ona itangire twarirathima mai mario ni marathime in Jesus name urira ike bituruhiru wega gwiciria ni twarikia ngugi mutue ni kiama ni ndai na murata wakwa ngugi ndirenda kumuikaria muthe aikarire miaka iri atari twara kioro akindumira message nikio ndamenye ni serious akinjira ni nyonete kiama kia Ngai ngimuri ngijira ni ngari agura ithu tuga kiama ni ngari na manyumba akinjira ni ndetwara kioro ndeka atia koguo ti oro wake wa itheru ndetiguo koguo kuri andu atongu mari indo no matietwaraga kioro matwara na indo cietagwo katheta koguo kuthie kioro na gucoka ni kiama kia Ngai koguo kioro giki ni kioro na bafu ni twacirathima thiini wa ritwa ria Jesu uga yemeni bafu ino ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu mutikanage mai na thabuni na andu methamba guku ni twarega mahunyukage kuri andu methambaga makahunyuka makarata matethambite twamwitiria favor mwethamba mugathakara in Jesus name na kio kioro giki ni twakirathima o toguo tukugite mirimo yothe ya nda ni twamikanja kumagirwo ni kioro na andu kuremwo ni guthie kioro ni twakanja andu maingira kioro giki makagia na thayo na makaikira na makauma mena thayo na makauma maiganire in Jesus name ugai yemeni ugai yemeni
Ngai arotuma muge na cioro na babu njega igå matu-inä gå tirä cioro na gå tirä babu to tå kayo mä rä mierå rä u gå kå nä kuo Ngai agå twehera indo icio na inyuä må tigä nä mwamå kä ra rä u twamå he kä rathimo kä a Ngai ithe Ngai må riå ona roho må theru kä rothiä na inyuä kä må ikarie gä ikare ciana cianyu athuri anyu mä ciä yanyu na kä rä gothe mwä tanä tio nakä o nä getha må menyage Ngai na må menyage mwana wake Jesu Kristo na rä u wega wa mathä Jesu Kristo ona wendani wa Ngai neo ngwatanä ro må theru ä roikara nä ithuä rä u na hingo ciothe tene na tene amen nä twarä kä igongona ritå må rathimwo